transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana uchere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. No kameme. Right, thank you so much. Wakili Kigira tu na Fahari Homes. Stacy, tulete maji ya wakili wetu, tulete wale wakili wamefika. Yes, tuina Fahari Homes. Fahari Homes ni maratu etera project jaga muno mwena wa Kithioko. Ino ni kilomita gire tu kuma farafara nene na daika 20 kuma ma 2 town kodo kwega muno gukurite na njira nene muno. Brought ya 50 by 100 wagura cash ni girigana rimwe ria 45 ningino ukirihio kahora kahora ri girigana ria 80. Oya na beno ya Fahari Homes nigetha waranirie nao o riu uhinge mwaka na Broti 0704 000 0704 000 kana macerera office ni kuria Kamakis Naivas building 3rd floor room T7. He muthuri uhurukite witagwo mzee Henry Kuria andu ingi mamwe wa kindu na ni njui mundu gutoma wa Njiko Ndauga uguo ni ara relate Gathaia Dennis Njogu wa Shira kuna hiyo group na athuri aingi ni njui ni makumumenya muno etagwo mzee Henry Kuria andu ingi mamwe wa muthee kindu ithuĩ ndimwitaga wa kindu ni ahurukite. Pole sana. Ninde kuhura thimu yake irai ni mwendia wa Murati na wi Gatu by the way. Unaigua Stacy akeria cia Murati. Ni mwendia wa Murati wi Gatu ndikumuhurira ngaigua thimu royo ni ciana. Ndahura tha ici niguo nderwo ai murata waku arahurukire arahuruka ri Saturday. Oh my. Oh, pole sana. So pole ni sana kore family yo ni gutugwo ni mzee Henry Kuria wa kindu ni ahurukite na ni njui ni tugukorwo tukirwo mathikoni ma muthenya uriku. Pole sana gwe family. Yes. Na ngai amahe thayo. Haya, Mainawari Muru arajere mitambo-ini. Mainawari Muru arajera ndathie Naivasha. Raji yonthe tukaria ku tukameria kuria Lake Naivasha Razaraz Lounge. Oh, thank you very much, Mainawari Muru. Ni kuria kwa Mr. RH. Yes. Lake Naivasha Razaraz Lounge mutikana uga mutinaigua nginya director na mweshimua Mainawari Muru ni mauga kau niguo tukaria muthenya wa Friday tuoka Naivasha. Lake Naivasha Razaraz Lounge. Yes. Ni tucoke ru twambate uguo ru twambate pole pole. Murigo witu ni akugeithia. Oh, ndageitheka murigo uri okuo. Niko mitamboni all the way from Bere North. Hamjavuta oil kabisa ama ni Mande Bruce ndio gutosabia. Si atunanga hizo hata hatujaisikia hizo ni nini. Maybe jet lag. Wewe murigo wewe acha kutusumbua wewe murigo. Wewe ndio uko na hangi. Wewe ndio unatusikia kama masikio iko sawa. Eko Bere North. Ageithike muno. Na nejo uko ni siasa aragika. Yes. Na he ngari yawe ragite mutino tukamahe pole. Oi pole. He ngari ndironete ya UDA yage mutino na kou. Mutino nduri jamba. Nduri utire mundu tagika. UDA nduri ODM nduri Jubilee nduri Wakiroba nduri top. Kogo tugakimahe pole na aria marahutirwo ni mutino ucio mararia ngatwarithia aboda marahurwo ni ngari iyo tukamahe pole. Oi ngai amaririkane. Na ni tukwenda andu magatwika a bit sensitive. Kuona andu makiandika uhu niki getio niki ithuĩ tu ni twitikitie ngai. And we also need to be a bit sensitive. Mutino nduri jamba. Mutino nduri jamba. Nduri jamba na utire mundu tagika mutino. Koguo mundu gutwo Murigo aratuthikiririe kuria gwitagwo Mbere. Salimiane sana huko. Na usalimie Mr. Egg. Haya, nitugucokereria ndiwe kana Stacy akuonete wega ondo arona make arauga ati nimeona wakili umemuona sasa mam chukua kwa mic tuongee please. Yes ma'am. Wamekuja Bado na ulikuwa umeona nilikuwa nimeona pale kwa kio na unasema jana ulikuwa tu sawa. Unasema Monday hallucination. Unasema rati ilikuwa 500. Ni Monday jamani. Na hata sasa unaona vitu zako. Ndio ule barma basi. Hapo kwa kio hakuna mtu. Amefika wapi? Kama wakili Njiro alikuwa amefika. Hata alikuwa anakuja sasa nikamwambia, "Guy, monanene tha ithano please." Au makinya tha inya ndarakinya tokurario guku. Namwe noga there maybe just around. Eko parking. Wapigie wote mpaka ule wa kuacha funguo ya gari. Mubuge wa huko Mukuru-ini. Wera. Akariana wakijarisha. Akuruta. Akinya ngari-ini. Nataka kuthigithwo ni Dr. Adrian. Atiga acabia ari kuthigithwo. Na rimwe no tukimuohere tire mwe. I tell you. Unajua una call nani? KC Banka.
banka kutoka KCB Bank Assurance Intermediary Limited. Nitakupanga na insurance ya kishua, gari, afya, elimu, nyumba na kadhalika. Acha stress za insurance. Call 011 087 000 or visit your nearest KCB branch. KCB Bank Assurance Intermediary Limited, regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Right, Stacy ugithie nja kuhura thimu ciaku ni wega gukwira ati ni turakwenderia mutu wa Joy Millers Limited. Itharire reke turi ngima ya mutu wa Raha Premium Kavagara. Yes, no ni mutu wa gikiro kia iguru. Na wona we mutu wa gikiro kia iguru, can I tell you? Yes. Ni tuingirite kundu gugwitwo Qatar, kwina distributor. Wow, Qatar. Kwina kundu gugwitwo Dubai, kwina distributor wa mitu ya Kavagara. Kwina Saudi Arabia, Saudi, Seychelles, kore USA Seattle. Na Seattle tunaenda Canada, tunakuja Australia. Huko ndio tulizaja mukira huko. Red Bull arahorire Korea partner Sydney. Yes. Ndiramora kundu arona nagiore ku maundu me top. Ndonire ginya kundu aratwirire njohine free. Riu ni acokereria menye tugacanja mukira mweri 18 Ivasha. Na Ivasha town. Atana agacoka guthie ngemi cia Dubai. Ah, really? Wow. Yes. Mwanake ni athire. Mena Samido. Bebe top kidogo guku kameme ndirero tigwa cuguo thikũ ciaku nĩ thiru mama nĩ magwĩtĩkia kambuni no maũndũ maingĩ anatoma matireke ũrĩa cia next year maranjĩra atĩrĩrĩ nĩ wetwo ngemi gutigwa cuguo no anyita mũhiki ũyũ wauga wĩtagwo atĩrĩa mbere tũgwĩtage grande rĩu no kĩigua twĩ kũndũ gũgwĩtwo Qatar, Dubai, Saudi kũu kwĩna mũtu wa Raha Premium Distributors, Seychelles, USA kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Canada na Australia. Of course gũkũ duka-inĩ o yothe supermarket waingĩra Quickmart, waingĩra Carrefour, waingĩra Jamaa, Mwindi Mweusi, Eastmart, na kũu Eastmart ngĩthire mũthuri wĩtagwo John Shege. Duka yothe hakuhĩ nawe distributor ta ABC Stores, Able Gold Solo wa gwitå nja by the way ekuria Kikuyu na matura maria marigicĩirie hau hanyunja ukaria gakima kega kamutu wa Kavagara. Raha Premium Kavagara. Stahili app wanasemaje? Stahili app no marenda gutigirira ati ugitumira thimu yaku wina kindu mondo kile uria korathie Play Store uga search Stahili app ukame download wona wetio special code ugekira kiugo Kameme FM kumania hau we no wambia kwamukagira iheo kuma gwa Stahili app higo ciothe weka shopping uga scan ETR code yo erithitini ukahota na iheo kejo kifiringi wa kilimo kama tikari gwa thereri kaide kagia meige mota kudiru na mundu na niwe muthe wa gwakwa witagwo Roger Jeta auga ati amaniko augire ndi academic dwarf dwarf uradi na marigitari ndutigaigwe riu maundu marenderorio mothe. I'm asking about Tanzania elections, return of Dowry no thikiririe ati ruracio ni ruracokio. By the way, horo wa notice of photography and filming in entertainment joints wathie burudani na Paris na kore gwa Sarvid ohore thimo bisa ko ate ho to gu aini mekira guku online na ithwe no uthitwo no rihe Joke gohe share remote disabling of motor vehicles ate nini wanegera ngari mweri ndare mone tondu ni mukoforo ni ndare muone kuriha wa mehingira haria varavara super highway ure ihoragio umenye ingihorwo ni ngari we ni turakwariria kwanza inywe mwendagia ngari ya Rigani thingma Rigani ndangikuhoreria Windsor Motors ni mundu mucanuku Kushi Motors ni mundu thumbed ndangikuhoreria ngari but there are consequences na umithio wa mwanya na makiria hari kunyitithania a Kenya na Migunda Prime na riu Dhahabuland Limited mena mugunda developed kuria mwena wa Nanyuki niguo Dhahabu Victory Gardens mugunda uyu uri Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma bara ya Edana area thiete Samuel Eto'o Football Academy na ni okuhaniriirie na All Pajeta Conservancy 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 wariha na installments thogora ni $280,000 buku broti ya kuomothi hura thimo 0707 177 177
welcome na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na riu nitukureheire ushumi package niguo gukuhotithia we urenda guthomera utereva na computer ukinyanirie kioneki giaku. We andikithia riri twina ushumi package turakuhe 15% discount no turena premium package kuria uravundithio private classes ukihuthira 4x4 vehicles na go save time. Premium package iroka na pick and drop services. Tosherera Kasarani o hau Equity Bank, Santon, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Thimune 0705 050504. Neza idhano na dagika 59 Matha ukimenyithio ni KCB Bank Assurance. Nitoi maundu megie insurance ni marituhaga muno. No KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ige nyingi. Motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka. Araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenya maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Dr. Adrian agikinya kuma korea Kaganda Pasi. Dr. Adrian Mheshimiwa Kagucia agioka kuma korea Mukoro-ini. Yes. Mheshimiwa Ndegwa Njiru agioka kuma korea gwetagwo Kirinyaga County na Mheshimiwa Boroaga Mashwa ne wakondu gugwitwo Kitunguri Githunguri. Yes, Kiambu County. Ni athuri agana ni athuri makoragwo me very busy. Thomed. No ni athuri na ni athuri thomed na ni athuri twenda gucokeria ngatho tondu ni mangithire session na client na mone mbeca theru kwanja no magoka makauga let's give back to the society. Yes. Adrian akabaka he society yako kwao Kaganda kama tara kiwatho. Yes. Mundu gwitwo Mheshimiwa Boroa Mashwa aka give back to Githunguri. Yes, akamanora kiwatho na ithuĩ tugacuherera kũu Kenya ngima thĩ yothe tukamenyerwo tukanorerwo oho. Mheshimiwa Kagucia agagicokeria andu akwa ke guoko na thĩ yothe. Yes, na njira ya kumanora na mundu gwitwo Njeru na aria angi othe tugagikena ni undu wa uguo. Koguo mawakiri magiuka tugacokia ngatho na othe ni wakiri makinyanirie ikero guku tutigwethagira miito ya briefcase na tutigwethagira quacks Riu tutigwethagira kuda ngutume kana wakiri magugu tugwethagira the top de la cream. Top ukisikia tuko na wakiri wa president, imagine wakiri wa former deputy president wakiri wakiri grant wako mkubwa tuseme warao. Yes. Wakiri you know. Yes. Top de la cream. Top de la cream. Na sasa ni yeye wakiri wa Wanjiko. Rugathura haria uraigwa haguteithia haria uraigwa hatago guteithia ni haguteithia muthoni haguteithia muthoni ni haguteithia Wangui. Yes. haguteithia Wangui ateithia Stacy tutige monopoly of ideas. Yes. Nego muhiki uyu gwitwo Wangui ni arahurire gutukite muno na haha ni akinya muhe haha ni getha thome mohoro akirutaga wira akirutaga wira na ni very smart. Karibu sana Kamamu ni kauthaya na ni to mahingurira bengi ya Equity twamuhingurira branch ya Equity uthaya. Were champion ni twamuhingurira bengi onera kuo kirerekete ni kuhia riu ndeciria nego twina James Mwangi ni mwatucokeria ngatho tukahingururwo ni gatonye rucio champion ndari thini kaga guthie bengi no wanjitite utuku mamu ni ndakoretwo ndahugitinye ni gatoro wendaga atia mamu tondu ndingienda kumisi thimu cianyu mwena station ni thimu cikoretwo cikindeithia muno uko smart Shafata muno muturire-ini wakwa important uko smart asante hata wewe chocolate and caramel na no agithio ni mubunge wa gwitwo tagwo Mheshimiwa Wanjiko wa Muhia ndagithika raigwa he handu aratitimura andu muno araruta wira mwega na ni ahinyitie kuma aria mugate ahingũka maitho gwitũ ahinyitie ko ito turauga no wa Muhia riu we ati murahurira utuku ikukuraheaga aria we harana ka emergency kani urenda kumenya atia mamu itu ndenda kumenya atiriri niguo mamu kana niwe ni ukinyete ku ndaka-ini ya shooting
Ulimanuva aje? Renda kuigua kana ni nginyete rwimbo. Urahurite thaa cigana sweet to nigetha muthikiriria aiguire ho nigetha kenere ho. Adeciria kwari 6 p.m. Thimu yaku ni urathirite kindu gitari kiega. No na warakiri kuo. Ni ratunyitiriria. Nire murogaga weekend. No ni uragikinyire kuo mama. Ndakinyire kuo. No rakena. Ya. Ino kile thaa cigana sweet utanathoma mohoro nigetha tukiguire maundu mareri mutha thi othe. Charisma rikia kuina. Kindo 6. The Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Katikati ya hiyo maneno ikiendelea, tulipoteza many young people huko kwa barabara. Wengine walipigwa risasi, wengine ajali. Kushikanisha UDA kwa broad base pamoja na ODM. Sasa tuko timu moja. In these parties like ODM, right now if you want to be a leader, it is very hard for you to go there. Abuge masapoti bill yo, mwisho niyo etuke yako etokio, na etuke sheria. Ati mundu atweka wa kuhuruka makaneana mwili ucio kwi fund. Ruto unasema hatuna agenda. Agenda yetu is first of all to stop corruption. Na ile wizi unafanya for corruption to stop, Ruto must. Oma weigiririku no shaba. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkwambĩrĩria gwĩthondekera thumu wa bataraitha kuma chemicals iria igũthondekwo na hinya wa geothermal. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe augĩte ũũ akĩrugũria waki wa kĩganda gĩa Kaishan Geothermal and Green Fertilizer mwena wa Olkaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Arauga kĩganda gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. For the first time in the African soil, fertilizer will be produced from ammonia that is coming from green energy. This is the first ever plant in this continent that this is going to happen. We will now have fertilizer that is not imported. For record, we spend close to 80 billion shillings every year to import fertilizer to Kenya. This plant will now generate fertilizer from our own geothermal resources, using local products, using local raw materials, local energy, local human capital, and 480 metric tons is close to 9.2 million 50 kilogram bags of fertilizer. Arauga waki wa kĩganda gĩkĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũng'ethanĩra na ũnyihu wa bataraitha ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte marĩa magũmagĩra mabũrũri ma nanja kũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩgũra bataraitha. Not only will farmers have a reliable supply of fertilizer that is not predicated on events elsewhere in the world, whether we have war in Europe or elsewhere, we will not have trouble with logistics. But much more importantly, it's going to save us on our foreign exchange. In just the first half of 2025, we have imported 443 tons of fertilizer worth nearly 60 billion. That is between January and now. Each shipment represents a cost to our national treasury and to our dollar reserves and a lost opportunity for young people in Kenya. Na tũgĩtigana na icio, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naroko Apollo Apuko nĩ erĩire ihinda ihũthũ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 arĩa mambĩrĩria kĩgeranio gĩao gĩa kĩbũrũri ũmũthĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria igeranio icio, Apollo augĩte arutwo 17,757 thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩo magũkorwo magĩkaĩrĩra kĩgeranio kĩu hamwe na arutwo 857 kuma thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe. Oho Apuko augĩte nĩ kuma na thukuru 2 iria ciuma icenjeria arũgamĩrĩri a igeranio icio, ĩndĩ mateta megiĩ arũgamĩrĩri acio nĩ matuithanĩtio
na rĩu gũtigũkorwo na kĩremithia ihinda rĩrĩa arutwo megũkorwo magĩka kĩgeranio kĩu. In the morning, we received a number of officers from the ministry headquarters and NEC, and they had a talk with the security personnel and also the center managers. And in their briefing, I know there were some 2 institutions that they mentioned that the center managers were to be replaced. But so far, we have scaled down to 1 institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of, he's not working in accordance with the NEC regulations as far as the management of exams are concerned. And this we are going to do immediately. And therefore, that institution, the deputy head teacher will take over to run the exams throughout. Our center managers have been briefed fully. The security officers have also been briefed fully, and at the same time, the supervisors have also been briefed fully. And I believe we are not going to have any major incidences. The exams are going to run very, very smoothly. We have organized adequate transport. Na muthia ritana nirikitio kuri thirikari ikagerera makiria guteithura mitangĩuko mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera mĩciĩ mĩingĩ ya gũtũmberia ciana cia ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhe ciana iria ireragĩrwo mĩciĩ-inĩ ĩyo mwĩhoko. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka Mwaganu wa Gacara nĩwe ũratarĩria makiria. Mũtungatĩri John Macharia wa Kĩrĩro nĩ mwambĩrĩria wa mũciĩ wa Better Living Rescue Center Zimmerman, na ũrĩa ũkoragwo ũgĩtumberia ciana cia ngoriai na kũhe mwĩgitio andũ arĩa makoragwo maritũhĩirwo nĩ meciria, ũrĩa ũrathingata thirikari yambĩke mĩtaratara ĩna umũkanu ya kũhũraga njeki mĩciĩ ĩrĩa ĩtumberagia ciana cia ndigwa, kuona nĩ ikoragwo ikĩgũmĩrwo nĩ moritũ kĩheri na marĩa kaingĩ magaga mũteithũri. Gĩkĩa rĩtana rĩa thirikari atĩ ciana ici ni citizens a Kenya by birth na sina haki ya kuria na kunyua na kwihumba wega na gukoma wega na guthoma cikare muturira wa kawaida. Korwo thirikari no ithondeke mubango ucio wega, ithondeke ati tutikwenda kuonaga ciana ikiura igathie street-ini magatuiria mwana arora ni kwaga gya kuria kana arora ni tondu ciari matire na hinya wa kumuthomithia kana arora ni ku abuse kana arora tondu aciari ake ni makuire na ndo matirenda kuya jukumu ya kumateithia. Thirikari igatuiria ikoya ciana ici igaciteithia. Rahabu Nduta nĩ mũramati wa mũciĩ ũyũ wa Better Living ũrĩa ũrauga atĩ mĩtangĩuko mĩingĩ ĩrĩa kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩgũmĩra bamĩrĩ nyingĩ nĩwe ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria namba ya ciana iria citumberagĩrio gĩtumĩro-inĩ kĩu gũkorwo ĩkĩongerereka ũrĩa kũrakĩa na gũgatuka. Nĩ tũreheirwo ciana nyinyi mũno citakinyĩtie mĩaka 6 na ciana icio cikoragwo ci abusetwo ũru mũno, na ona ithuĩ tũkeyũria atĩ mwana ũyũ tũngĩka atĩa. No ambire ũmũtware thibitarĩ, no ambire ũcoke ũhĩang'anie nake nĩgetha ũmũhe gĩa kũrĩa nĩgetha nda ĩtĩkĩre irio. Oro ihinda-inĩ rĩu arĩa marĩ na mĩaramano ya mũtũrĩre nĩ mahoetwo gũceragĩra mĩciĩ ya ciana cia ndigwa na kĩrĩa kĩnini mangĩhota gũtanaha nakĩo arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhe ciana icio mwĩhoko wa mũtũrĩre. Gĩkĩa rĩtana rĩa thirikari atĩ ciana ici ni citizens a Kenya by birth na sina haki ya kuria na kunyua na kwihumba wega na gukoma wega na guthoma cikare muturira wa kawaida. We mundu wa wendi mwega na Ngai nĩ akũhete ũhoti wa kũhota kũrora ciana ciaku na ũkaiga mũhuko onokorwo nĩ kanini karĩa ũngĩona. Gũkũ nĩ Gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ.
Jumatatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka mũthuri wa kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme. We murimi ukoretwo na thina wa kugitira mimera yaku ta nyanya, waru na vegetables kumana na tutambi na igunyo mithemba mingi. Riu wina kihonia ni dawa ya Agripest kuma gwa Kapi Limited. Dawa organic ithondeketwo iri ya mwanya igitagira urimi waku, ona ninge igakorwo iri safe hari we ta murimi. Kumenya maingi mwaria ungigacirithia urimi waku ugitumira Agripest, twara hoke o rucine ha mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Gakwa ringi ikioraga ningi katare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo nguru wa ngari ndiraruta kombia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taigwete uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi biu uri utari waiguikana. Tiga gwitanga na gathimo kau gaku gakuru, wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu, hinya *292# ucagure kirio kwenda, ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo? Taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kwe. Aria moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Nĩ thaa thita na ndagĩka 15 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe twĩgũkũ Limuru. Hamarĩtwa njĩtagwo Marion, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire rũhonge rũrũ rwa Petans Limuru branch. Twambagia ha No he mwana ũrĩa nĩ rita rĩa mbere uthoma ũtereba, twencourageaga athome saloon vehicles. Icio nĩ ngari nini. Ngũrani ya Petans. Petans nĩ twendekete nĩ ũndũ wa mbere marĩhi maitũ nĩ very affordable, then nĩ tũtrainaga ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na NTSA curriculum, tuka make sure mũrutwo athoma na nĩ attain the smart card driving license. Tucerere Limuru wa Marema Building, Githũngũri, Kikuyu, Wangigĩ, Rwaka, thimũ 0721328383. Kayo kamoingene Kameme FM. Kameme. Abotiga nĩ gũkirire gũkũ ukahaha ũrĩhere biru he mũndũ ahinya macini. Abotiga twĩrĩra-inĩ mũheshimiwa twĩrĩra-inĩ hanini twĩrĩra-inĩ no nĩ hĩndĩ twakĩambata Dr. Adrian witũ ndingĩgũtanuka twĩhoni tũtingĩkũneana na nĩ hĩndĩ wacoka maiki-inĩ nĩ haha hahorire. Rĩu tũrenda tũrehe biru haha ya Quickmart Supermarket. Yes, Quickmart Supermarket. Yes. Ya Banana Road rĩu nĩ hingũre nĩ irathiĩ na mbere. Wĩ mwene yo ya Rwaka, Banana, Mũcatha, watu gwĩka shopping ũkaingĩra kũrĩa Quickmart Banana Road. Ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara na thogora nĩ mwega mũno, kuma deli, kuma groceries, kuma furniture, kuma nguo cia gwĩkĩra, uniform ciothe nĩ ũraciona kũrĩa thĩinĩ wa Quickmart Banana Road. Wenda gũhonokia mbeca mambura ma tũrorete ma thigũkũ, ingĩra Quickmart Banana Road wĩke shopping. Ample parking, security, kila kitu iko sawa. Petans maratwĩra atĩa? Petans no.
Petans nao maratumanyithia ati mena karibuni nyote kampeni irathie na mbere kwina offers nyingi na discount kuri we wona wayandikithia hinda riri intake irathie na mbere kirira batara gwika tha ici ni gwikinya ruhonge ruothe rwa Petans hakuhi nawe kana hure na beno ya thimu 0721 328383 0721 328383 uthome utuike dereva jorua ati gutiri kundu utangiona wira. Petans Driving School and Computer College. Ahori biashara na aikari othaya tariki ya November. Oh yes, Equity Bank, your listening caring partner. Fegia Equity neshokete muciĩ wa Othaya Marcos Building Othaya Town. Equity Bank na Kameme FM nimakamemerekia imwe kwa imwe kuma Marcos Building kung'ethanĩra na thoko ya Othaya tukiruguria ruhonge rweru rwa Equity Bank Othaya branch. Oka ukenere ruhonge rweru motungata magikiro kia iguru ta kuhingura account utekurihio marihi ma o mweri utekurihira ledger charges o deposit muigana wa mbeca o iria ungienda na hoho ukenere Equity to Equity money transfer hatari marihi na to uguo tu weda loan rwa na ihenya no kuhihinya *247*6#. Oka tukungwira turi hamwe na ukenera motungata maito. Karibu member. Nĩ thaa thita na ndagĩka 18. Matha ukimenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara uri fresh, uri mutheuku, ururite na uri na mutarariko wa kuguciriria muthenya uri wothe uri na Sawa Lotion. Right, thank you so much. Nituthiete wega wakiri megoko na umuthi ni gutheka nigetha twagicoka twakiingira ndirona nginya mwecimu akagucia oka na nginya gatabuka watho na nituguthie wega ni ngatho ni wega mathaa maya kuria Joy Millers tukumenyithie ni tukurite kwina raha ngano kwina raha Kavagara yes. Na ni kuri na mwivoko no wambe ukururire date mweri 14 na Ngai ni agutukinyaniria 14th of November tugacanjamukira Naivasha. Yes, hau tutigocenjia na wetekera kaumia gaka na ithu tukihuruke ukiaga guikiria ningi ni you are going wear and tear. Yes, yeah, yes, tuikiria hani tear and wear. We now repair. Yes, very good. Joy Millers maratwira ati horo wa mwivoko na ndagika imwe maratwira mwena mutu mwega muno witagwo mwivoko kana Joy Max Maize Meal onaguo nduri goro na ni mutu wicama muno wira ithi kuruga ogwo wana waigira supermarket wenda mutu mwega utari goro etia mwivoko kana Joy Max Maize Meal kuma Joy Millers Limited na rona kana duka-ini ciothe hakuhi nawe. Right. Mekayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhitukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Right, 1 minute Mheshimiwa Ndegwa Njiro ndirenda gukwira ciigie Petans na beo na ihenya. Yes, namba ya Petans Driving School and Computer College ni 0721 328383 0721 328383 araniria na omothi ukanere offers iria menacio hidarire maranirira intake ya November utuike ndereba jorua utuike ndereba competent. Yes, nimetega tondu handu hetagwo Mundoro ndiraingirire thiini wa thoko ndiradial *292# ndirareherwo motorbikes, kuka na smartphone. Ndiracagura smartphone ngikira pin ya M-Pesa ngiconfirm cigicigiste ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons. Ndiraigua ndimukenu tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet. Soko Murwa ni yama tondu nie no kuigua ndaiguire radio-ini na ngifua
ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Stahili app maratwĩra atĩa? Ũraingĩra harĩa Play Store ya thimũ yaku ũga search Stahili app kame download wona wako gwĩkĩra special code nĩ Kameme FM kumania na hau we ũrĩhotaga iheo thĩinĩ wa thimũ yaku kuma gwa Stahili app. Mathaa maya nĩ wega ũkarĩa gakima, hagira gakima mũtu ũtarĩ na goro nĩ mũtu wa mwĩvoko kuma kũrĩa kwa Joy Millers Limited. Ũragũra nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, supermarket hakuhĩ nawe, na maũndũ maku magakorwo me mega. Tukĩingĩra kũrĩa kwa Fahari Homes. Yes, no Fahari Homes maratumanyithia ati mena migunda kundu kwega muno kundu ngiaka kana urime migunda mega maratwenderia na thogora mwega muno ndukareke kana ndukahingia mwaka uyu utegwateire ng'undu ni tondu Fahari Homes me haha ni undu waku. Mena migunda kuria mwena wa Achievers Garden makutano masagana na Mwea na brotish marakwenderia na thogora mwega muno wa 599 wona wagura cash deposit kuigirira meri magana meri icio ingi urihagio kahora kahora. Oya na beno ya Fahari Homes 0704 000 0704 000 kana wekinye ka Marquis Building 3rd floor room T7. Right. Nĩ marakũngũĩra mĩaka 25 na njĩra ya mwanya. Marakurehera shangwe uri haria hothe uri Kenya handũ ya rũma. Ingira ũkũngũĩri-inĩ ũyũ wa mwanya, ũkenere ũkũngũĩri wa mwanya ũrĩa ũracenjia mĩtũrĩre mĩingĩ. Safaricom marathondeka milioni ya 25 erũ na oho magekĩra andũ kĩhĩri hinya wa kũhota gũkinyanĩria cioneki ciao. Kũmenya maingĩ megiĩ shangwe celebrations, ingira Safaricom na oho wĩikare mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka. Mwea Nice Digital City tariki 4 November. Uyu nĩ mwago utari wona na iheo mama kuma gwa Safaricom. Safaricom popote ulipo. Karibu mirago ito ni mihigure. Karibuni nyote Petans. Eno ne campaign kuma Petans Driving School. Kurea wa register utwe na uchumi package. Turago tugana 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno juthi wa miaka meige maga kuvundithia ogatueka a competent driver wena iteo farafara. Oho turena ladies package kurea akina dada maravundithio no vashereri munene matego komo makagea na confidence farafara. Dokorwo ni mweke oyo. Tusherere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721 328383. Right, tuthiete wega nĩ tha njega na cia gũkorwo rĩu tũkinyita ũgeni wakiri aitũ na rĩu ciandĩte wega tha thita na ndagĩka 25 nĩ mathaa mega magũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa mekuo na makoretwo mekuo na nĩ tũgũkorwo twĩ tayari gũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho. Wakiri Mbũrũ wa Macua nĩ akinyĩte, wakiri Mheshimiwa Kagucia rĩ gũkũ, wakiri Ndegwa Njirũ lost and found today is here. Mawatho ndĩrecire magoti-inĩ maingĩ akoragwo Jumatatu na no wega wĩra nĩ wĩra na akĩrĩkia hota gũgĩũka na twĩna wakiri Dr. Adrian Kamotho arĩ haha. Nĩ njũĩ nĩ tũgũtĩka kahinda kanini mũno ka ngeithi nĩgetha twakĩgeithania. Ngeithi nĩ njega, ngeithi nĩ cia Ngai. Less than a minute gikinya thaa thita na nuthu nĩ tũkwanjĩrĩria gũkorwo tũkĩnora Wanjikũ. Koguo nĩ ndĩrahoya thuri aya twĩtĩkĩre kũiga ndagĩka mwe ya gũkorwo tũkĩgeithia athikĩrĩria aitũ. Wakiri Mbũrũ wa Macua, a very good afternoon. Afternoon to you. Nĩ ngeithi nyingĩ mũno nĩ kũmũkora mũkĩruta wĩra mwega. Nĩ ndona mawakiri kwĩrutĩra nĩo nĩ twetaga pro bono magatiga mawĩra me very busy nĩgetha moke mathomithie Wanjikũ ndimacokerie ngatho cia mwanya. Wakerere Rabilabi kule ya Marakwet niko rakwire adu 26. Very sad. Ni undu wa na hope to na disaster management adu magiru kora maundu macio. It's very unfortunate 62 years after independence we are still losing adu mana menyete bulayo ira kondo cio no makoro kwina gavana ku kwina MP na atongoria ria gikugo jokie juge condolence to the family and friends na badri ciana cia form 4 ni kaigaranio ni tukoretwo tukiuga uhoro wa githomo 21st century ni twiraga thikiriria the best inheritance tukihota kuhe ciana citu ni kindu taga holistic education tukumawicira all the best na twiria ciari tugithomo kia marua the other opportunities whether we are talking about sports, we are talking about talent kuona mwana waku agerera gwika wega muno tikuga mwana ucio ni useless kwi opportunity ngiagikorwo nayo. Ndenda icio ni gucokia ngatho mawakiri mole mageba gematugaga uhoro wa Gikuyu andu akule kwitu Aembu na Meru ona Ikamba no maraingira
turari kuria Green Hills na kwari kundu kwega muno ni ndacereirwo hanini na njuge ni twerirwo ni mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua guku gwitu Mount Kenya tumenye uria tugucagura good leaders mathina maria twinamo urona twina mathina guku kirima-ini turafuata turute mawira maitu na mandu aria twacagurire kono twike what other regions are doing no tukorwo twina andu meguturutira wira bunge na makahota gukorwo magiciria uhoro wa kirima koguo njuge ndakena ni kumukora na nigetha tugirominagia andu ndirakwirire mandiko maratwira Hosea 4:6 andu akwa marora ni kwaga umenyo na njugaga umenyo uria turaga twagudi matuini na wamikarire gukundi. Thank you very much. Thank you for keeping time. Wakiri Mheshimiwa Kagucia. Thengi muno ni ngatho ndiracokia BBT ni tondu wa ihinda riri ria gukinya muthenya umuthi thiini wa studio citu gigeithia athikiriria othe haria maratuthikiriria na aria maiguaga ruthiomi rwitu na pia ngegeithia andu othe a mukurwa-ini aria ngwiraga nio itonga ciakwa nio my bosses nio manjagurite nio mahete wira na ngakorwo ndimahete gitio kinene muno. Weekend irathirire ni turakorirwo pia tugithie kundu ngurani turari kuria Gatanga kuhurukia andu aria tandatu meriga gukua na mutino wa barabara irari very sad na ni makugeithĩtie muno BBT na pia ona mawakiri inyuothe muri ageithio na Stacy asante inyuothe mugeithĩtio then ni ndirari handu hetagwo Mbare ya Mwati kuru gwetagwo gathirĩti kuria mukurwa-ini handu turathiĩte gwaka nyumba ya family fulani ina thĩna na ni ndiracemanirie na atumia kwa njaya nini aingĩ mararĩ hau na ni makenaga muno ni kibindi giki na ni maranjirire ndimugeithie muno na o ringi maranjira geithia BBT na marekira emphasis pia hari Stacy asante ngwiciria Stacy ni aragia ngumo kura mukurwa-ini muno ni ngai hari muthuri witagwo Gitahi wa haria mukurwa-ini town aranjuria niki gitumaga wakirwo barege kurehe show guku gwitu mukurwa-ini kia hungu tuguthie please uhoro ucio ndikurio ni andu aingi muno ni tuguka mukurwa-ini marona ta njagire nginya gukua na bagi ngutware hau koguo umenyage hau wina thire munene muno kumatwarira kabagara no ni ngwenda kwira andu aga kindu tondu andu aga kindu na andu akuria mutundu ni kurakwo barabara kundu kuu na ni tondu ni kurakwo bara na ni kurite na contractors mari on the ground ni kuragia na thina muno wa mithiire ndimere pole no ndimere pia ni turageria our very best nigetha maramu ikorwe geitwo kuu guothe kwina thina na no haria maragita magikwamite kuingira kuria kware wira ucio ni ukurutwo andu aka kindu andu akura mutundu kiu na areas icio ciothe andu akarundu no ndiramenya bara yao ni hinge ona mena thina wa gutwara kigeranio tondu cukuru wa Karundu secondary riu ni marundi tondu ni kuhinge ni mucaina kuria rathondeka bara ni turageria gwetha alternative route na nigetha maundu macio mothe makinyanire koguo please andu aitu ni turathi na mbere na kumurutira wira na maundu ni mekwagira o tugithiaga na mbere asante Wakiri, the lost and found. Thank you so much. The gentleman, how are you? I'm all right. Uko salama, umekuwa salama? Nimekuwa salama. Amen. Mungu amekuwa mwema, familia imekuwa jema, inchi imekuwa mbaya. Na ningwere ukinyagethi ciakwa nyingi muno kuri athikiriria aria matuthikagiriria ma riri no itu na tabarire no itu twendete muno. Aria mekure gwitu Kirinyaga. Aria mwena wa Ndia, Kirinyaga Central, Gĩcũgũ na gwitu mwena wa Mwea. Na ndimere gutimbura yuraga na ndikie na gutindu umaga ngai na thutha na gutire ngenda nditari mutegi kabida ni gakinyite kaithu tubote kugena kindu giretwa self determination na ni ndaigua mundu egwitwa Kagucia Arioboro wa Mbare ya Mwaki Mwati ngwicira kwa gweta Mbare ya Mwaki ndigia kwira kaundu kanini ka Mbare ya Mwaki tondu ni ndikoi na njuge bururi witu mundu egwitwa BBT utibandu bega ona tiganika bagara karatuiga na thayo karatuiga moyo tungina thina munene muno na bura ni curate na turathi na mbere na kubanda na kurimira kire tubandite no mbura ya mibuko ndekirira aura tondu na ndu megwitwa Adrian na thirikari yao mabithukirite mibuko itu biu mundu aikia guoko mubuko kire arabutie ndingenda kugweta thaa ici tondu turabutia indo cingi gutera kanyamu ndingenda kugweta kire turabutia tondu ndakiuga kindu murabutia na gitingirio kindu turabutia gitingirio na gitiki convert into monetary funds form niko bithukiro tubithukiritwo ni andu ariku andu aya no ne tukimba ngai nake ni mwega ni ndatumwo na ngeithi nyingi muno ni the Wiper Patriotic Front family
itongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Kalonzo Musyoka mũndũ mũthoniwa na cousin. Ona ndĩrĩgirwo nĩ maramwĩra atĩrĩrĩ rais wa awamu ya sita wa jamhuri ya Kenya. Na itwa mahostete kũndũ gwĩtagwa Thika Greens, na nĩ mokire marĩ aingĩ mũno tondũ twendaga kũnyitanithia professionals mawakiri makuma Mount Kenya North na Mount Kenya South. Rĩu thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa mawakiri ma Mount Kenya tũtĩraria ũboro wa Ikamba, Gĩkũyũ, Mĩrũ na Embu, tũtĩraria ũboro wa Mount Kenya. Na nĩ magĩkenire mũno na mũndũ ũgĩtwo Rigiji yakĩrĩ kũu na nĩ atuonire mũno ndikwenda kweta marĩtwa ma andũ arĩa magwetirwe no mothe no tũmanjumuice thĩinĩ wa rĩtwa rĩtwa tũgege tũrerirwe rĩngĩ yurage kĩaga tũthikae gũgathura tũgege tũthure mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki mũndũ ũngĩbota gũtaũkĩrwo maũndũ ta marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tarĩu kũndũ gwĩtagwa Embu ndĩngĩenda kũgeta andũ arĩa me kũu no kĩndũ gĩgwĩtwa cai witũ na macani maitũ nĩ ũramenya andũ mararĩbirwe bonus ethi muno no menye mundu rĩa ngibota kwarĩrĩria ũboro wa bonus ni senator wanyu tarĩu tecirie senator wanyu akũrĩa Embu akĩthi gũtungana na Sifuna ecirie we just think about it na nikio mundu ũgĩtwa Rigathi wa Gachagua arakuotire na ara mention the quality of the leaders arĩa mathuraga kũndũ gwĩtagwa Nyanza na arĩa thuraga gũkũ gwitũ tuthuraga awa mĩtũkũ awa macani awa ng'ombe awa munyoro awa mathuruarĩ awa maboco. You understand the kind of the leadership that we have? Very pathetic. We must elect quality leadership. Thĩra kũirect mũndũ ta Adrian aigire parliament nĩ mũndũ mũthomu na nĩ mũndũ mũthomu rĩu mabitia ma akorirwe mũrwaru mabitia ma Adrian gũkũrũka nĩ gũthũkia mabitia ma Adrian nĩ Kenya wa kĩrumba rĩu ũkiuga wa mabitia ma Adrian nĩ rĩrĩ mũndũ ũgĩtwa wa munyoro mabitia ma Adrian nĩ rĩrĩ athomete ũguo athomete akue gwataka paso gatumia nĩ andũ arĩa matarĩ athomu akoragwo ata imagine akĩrũgamĩra mũndũ ta Faruku Kibet na akĩrũgamĩra mũndũ ta Sudi mũndũ wĩna degree ya mabuku madagitari ati asu ni mwararũmĩrĩra. Shame. Shame on you, Adrian. Shame on you, Adrian. Muranga needs you. Your constituency needs you. Andu manyu ni maramwenda. Shame on you, Adrian. Mathaa maku nĩ mathira rĩu nĩ mathaa maendirie nĩ atwĩra ngĩbota kũrũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Faruku Kibet atĩa matarage mbeca na ratiri atĩ nĩ rĩu agĩũka gũtũretera yaratũretera andũ ma class 6 maratara mbeca na ratiri. Shame on you. Ona thĩna ti kũrũmĩrĩra ona thĩna ti kũrũmĩrĩra takuga ũrĩa ekuga. Aya reke ndagĩtarĩ my son arie reke yambe ahuhie ndagĩka igĩrĩ. My son, a very good afternoon and you. Thank you. Mazeni God. Mazeni Jehovah. Mazeni God, karibu sana. Nĩ goti witũ. Tondũ waigua itharĩkĩra rĩrĩa ndĩratharĩkĩrwo narĩo nĩ andũ wa mũnyoro ũkũhe ndagĩka cigana ũna. Nĩ ũka protect nĩ protection. Ngũhe ndagĩka. Nĩ ũkũhe ndagĩka. Ngũhe ndagĩka ithatũ. Nĩgetha rĩrĩ. Ondiru na andũ aya. Nĩgetha no ngaicũrĩ. Aya. Ngeithie mũthikĩrĩria. Well done. Ngeithie mũthikĩrĩria mũno. Yes. Na njokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ. Yes. Ngeithie maitũ kũrĩa Kaganda. Oi maitũ hitũ ma. Na nĩ agũthomithirie na thĩna mũingĩ mũno, agĩithĩke mũno. Nĩ andũ. Amũthomithia gĩcirĩ nginya agateithia rũrĩrĩ. Akane gũte. Oi ekumono ciari no gwatie wake mũrĩ. Ekumona kũrera i. Rĩu njuge atĩrĩrĩ. No tũrathiĩ na mbere. Wĩra no ũrathiĩ wega. No tũratungata andũ kũrĩa gwa Transport License and Appeals Board. Yes. Ndakwĩrĩria andũ arĩa othe makoragwo na mathĩna. Acio nĩ ũramacugurĩkĩra. Sector ya barabara, maũndũ ma licenses ikwamĩte, logbook ikwamĩte, maũndũ ma sacco cia matatũ, conductors, drivers, acio nĩ ũtũtungatagĩra. Well done. O mũthenya mũndũ agĩkorwo ena icio o yothe ĩgiĩ transport licensing, maũndũ ma ngari, maũndũ ma licenses individual, maũndũ ma matatũ, maũndũ make ahũre thimũ 0799 taxi drivers matatũ nĩ mũraigua, Uber motorbikes, kila kitu 0799 000 584 0799 na memenyerere muno tondu ici no irekanire tubeagwa eke hanini 0799 000
584 hana teithagia andå a matatå na memenyerere muno ciayo gakorwo no ciakasongo ndwakirekia riu ndwa maguru na njira aya ni uguo ndwakiri 0799000584 muthe ni ngwenda nigetha mateithike maundu-ini macio nigetha riu ndigwo haha na mundu gwitwo wakirinde gwa njiro niraigua makiuga ati ni mari na igongona ati kuria Thika Greens na mawakiri a Murima ti mawakiri ma Murima mari mawakiri maria marugamagirira Rigiji hindi ria haguragwo nio marathinjaga nikio mundu ungi wothe atatikagirio ingire kuu ona kwina complaint cia mawakiri kuma Western Juries akumba kundu kungi ati matietikagirio maingire na mawakiri uria tuyaine ri we don't practice hostility wakiri okoko no akuma gicigo kiri kana kiri kuri agerirwo no gwitikirio oke igongona riu no riu aya ri matingietikiririo guo tondu menda ma convert igongona riu ni gituike igongona ria irumi na kio iguire uguo waigua Ndegwa Njiru ha gitangatha maugire mari igongona ria gucambia atongoria gicigo gitu ari othe metagwo wa no othe metagwo andu itu othe metagwo wa wa Njenga Mburu wa Macua uguo Ndegwa Njiru othe metagwo wa gutire mundu tetagwo wa na ithu tuthuraga mundu kuringana wira uria rutaga oko wi wa avocado wa makondo no tuguguthura oko wi wa makeki tugaguthura wa maboco oko wi wa maboco tugaguthura wira wa maboco na wendo muingi oko wa kirumba go tumimerekeria na wendo muingi wa kirumba wira oko ni wa njiko tugaru othe metagwo wa na matie gucambio tondu riu ri client wa Ndegwa Njiru ri wa Munyoro ri ni aragera gacere gatari kega gaguthiaga handu akaruma atongoria nironire kuria Kirinyaga akirutirwo nguo ni atumia nironire Embu akirutirwo nguo ni atumia na arehe waninya akerura ndakanacoke Kirinyaga na ndakanacoke Embu na aracoka tondu atumia arokirira atumia agokirira ciana cia single mother riu igure kihura kawanjiku riu ciana cia single mother to riu ri wa Munyoro ri uhure atumia uhure ciana cia single mother urakira urenda andu maikare atia na nikio wonire akihagurwo tondu ti mundu ungihota guikarania na andu riu ari nego kuona thina muingi ona igua kiuga ni akarugama 2027 ri ni turakena muno ni tumwetereire na ukanjuria agigacinda wanja koya kura ukanjuria agikarugama ndagakinya kura no igiga gona wanja koya tareke tucoke ucio watuko ni gucokia tu muthenya tugucokagirwo bare wokira tuku twarekia no arecire ta suria terecire nginya mugu ucokia utuku adaramunyere thimo riu kare ari uhoro witu ri ni uhoro memega uthiete wega bururi nathi na njira njega propaganda ikaingĩha tondu riu waigua maundu maria marario ri ni ohakiri Ndegwa Njiru ri na hakiri kagucia ri ni maundu matari possible tondu andu a kirima ri ni andu ogi ti andu mungi ati na slogan uria moyaga andu moyaga hindi ya 60 kindu kirima ni kiohigire na andu mathukagia maundu kuringana na capacity ya mundu oko ni kuria gikuyu wathie mutongoria uria wikuo marauga mekumuhe votam nitki ni tondu wa development no ti tondu wa ayangi gukorwo ati aya muthemba wa kau ni maugite na riu mutongoria kone tumutongoria to cio ri riu no tumwihoke atu guide maundu ma development twakinye maundu ma siasa ri twina political leaders the senior most political leader thini wa kirima ni Professor Kindiki the senior most leader senior most leader thini wa judiciary ni Honorable Martha Koome senior most leader we to thini wa National Assembly ni Kimani Ichung'wa for themselves maundu maroneka momene riu ukigwa ati wakiri Ndegwa akiuga ati client wake
yake ri yagacindana na Dr. William Ruto ri atari nyenje kiuga no icindane na Njogu guthiota. All right, well done. Ni wega ni mwa kindwara wega na ni mwatukenia. Riu turaingira into very serious matter. Yes. Ndĩreciria mũndũ gwĩtwo mũtumia ũcio nĩ ndĩronaga ekĩrĩte macicio akirĩte ũguo ta nguo tarĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega. No maũndũ marĩa tũraigua mekĩkĩte kũrĩa Tanzania nĩ maũndũ ma magigi. Na kũratuĩka atĩ maratarire kura 32 million na thikũ ithatũ. Nĩ kwenda gũtua atĩ Kenya ithuĩ tũtaraga kura milioni 14 na igatũrema ta twĩ thutha mũno. Na niĩ ndarora na tondũ ndanathiĩ Tanzania maita maingĩ mũno nginya ndĩkairĩtu kanini kũu guothe, ndathiaga kuona my brother wathomagĩra kũu ũhoro wa captain maritime. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩciria no Kenya no ikorwo thutha wa Tanzania in terms of technology. Na rĩu nĩ ndakĩmaka mũno angĩkorwo nĩ makĩtarĩte kura icio na magagĩtuĩka atĩ mũhotani wa kura icio nĩ mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu. Gũgacoka gwatuĩka nĩ mahingĩrwo internet na gũgacoka gwatuĩka gũtirĩ memerekia maramemerekagia na gũgacoka gwatuĩka gũkĩrĩ na maandamano moru mũno ma Gen Z na ikuũ itaramenyeka nĩ cia andũ aigana. No gatuĩka mũthenya wa mũthĩ mũtumia ũcio nĩ gũkorwo akĩhĩtithio thĩinĩ wa kambi ya majeshi na hau tiho horo rĩ. Producer wakwa Abu agĩkorwo nĩ aranjigua no arigwo nĩ ciũria irĩkũ ndĩroria tondũ kĩrĩa nyandĩkirwo kĩa mbere nĩ tũkũria the impact of the Tanzania elections with the non-participants of the two major opposition political parties. Na tucoke tuthome kana tuge kana he kindu twathoma ithuĩ ta East Africa na Africa, the Gen Z revolution, Tanzania, Nepal, Madagascar na ndikiwe maoni makokoro mahiana atia. Ciũria ici ndĩrona cinya na wakiri nĩ ana niĩ ngwĩciragia nĩ ũndũ wa mathaa na ũrĩa ndĩramenya kũngĩikara ũmũthĩ ndĩna thamiri ciakwa cia the 6th sense ndĩreciria tũthiĩ o mũndũ kĩũria gĩake na tũkwanjĩrĩria kĩu kĩarĩkĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwakiri Mbũrũ wa Macua. Very good, nĩ kĩũria kĩega mũno Wakirumba na nyitĩrĩra hau hangĩkorwo hena ũndũ wakiri angĩenda kuongerera nĩ ngũhingũra open mic 10 minutes to 1 na kĩa Adrian nĩ namba 4 yakoria ngari kĩu nĩkĩo kĩega gĩake gwĩciria ndĩkire mwana ũyũ mũno gwĩciria ũrĩa kũrĩrĩrio o anini tu nĩgetha thiĩ na mbere rĩ tondũ ciũria ici ciothe rĩ o mũndũ ena maoni nĩo makomposaga rĩ na no igua niĩ ndikorwo na kĩũria tondũ niĩ wĩra nĩ ndĩrona nĩ ũrathiĩ wega tondũ nĩ moragia ciũria rĩ at least rĩ mũndũ acokie gĩake no niĩ na niĩ rĩ nĩ ũndũ wa kũndiru na propaganda iria ingĩ imanji rĩ ngoya ndagĩka ĩmwe ngandiru na maũndũ macio. That's fine okay very good. Actually wakiri Dr. Adrian ndatũma kĩũria no nĩ njũĩ ti kwagaga nĩ party ya impunity nĩ kũrĩa kuiva ya Kilimani mũthũkagia weekends na nĩ ũrĩ gũkasta as passion nĩ ũrĩ gũkasta as passion nĩ ndũ wabata kũrĩa mũrimũ Daktari also needs to get happy. Over to you. Na Wakirumba nĩ niĩ ndĩ igũrũ rĩu nĩguo na mũranduta igũrũ wega bola uhai nĩwe ũraria ti andũ igũrũ juge nĩ kĩũria kĩega na no nginya twĩyũrie how did we arrive here. Tanzania rekorire kana East Africa nĩ twĩna jumuiya ya East Africa na njuge bũrũri ũkoretwo wĩna history njega mũno. Kwarĩ mũndũ the founder wa Tanzania kana Tanganyika etagwo Mwalimu Julius Nyerere oimire classroom na vision ya gũthondeka bũrũri mwega and he did a very good job for many years until way back to 1985 rĩrĩa retired na gĩcoka gũkĩhurũka na mũndũ was a very humble gentleman, very simple, ti mũndũ warĩ na corruption na nĩ ahotire gũcokanĩrĩria Tanzania ĩna kabira nyingĩ gũkĩra Kenya no nĩ ahotire kũnina tribalism na kinya kũrehe ruga ĩmwe ya Tanzania nĩ makoretwo makĩhũthĩra way back. Mwalimu Nyerere rĩrĩa retired nĩ gũkoretwo na president aingĩ no gũkoneka mathiĩte makĩreha kĩndũ gĩtagwo operation gũkaga democracy na nĩ njũĩ hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Kikwete nĩ kwambĩrĩirie ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa new constitution na ũrĩa gũkũgĩa na gũkĩgĩa na commission ya thiũrũkire Tanzania yothe na eventually rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Magufuli late Magufuli okire nĩ oigire kinya mawoni marĩa meretwo magĩteo hĩndĩ nĩguo mũndũ ũrĩa warĩ running mate wake nĩ wacokire gũtuĩka vice president ũgwĩtwo mũtumia ũrĩa ũkĩrĩ ho Samia Hassan nĩ waingĩra nĩ okire na ngoro
ikoragwo njega muno. The first president in West Africa, other parts of Africa ta Korea ni kulika twale na president Korea Salif Johnson Salif Korea Liberia, ni Bada Joyce Bada Korea Malawi, na ndu agioka kiambiria kuga horo wa reconciliation, horo wa democracy, andu manyitiretio ni Magufuli makerekererio gugituika andu ni mambiria kinya kuria na freedom of expression. No riu ni acokereria gwatuikire ni gukwe githurano ni ambiririe gucoka uria Magufuli behaviaga ande kiambiria kunyita andu opposition, na hiyo opposition mambiria kuga the constitution area iko ya Tanzania is very archaic. Riu akiraguri nayo na mbere akambira kunyita andu acio, ukambira kugia na abduction taida tukoretwo tukiona Kenya, ona njoraga no etaramenywo kuria yumite andu maradi makadisappear. He muthuri wetagwo arari ambassador riria alarisaini na mbiria kufinga kana kuga president wa Tanzania ni aruta wira muru, aiyirirwo gwake agikayaga etagwo pole na agerire up to date meri igana ndari yaroneka kuri ari Tundu Lissu ni kolona kema etagwo Chadema is actually we can call it the biggest opposition party. Mundu cio nyitirwo na issue ya treason ati tondu ni hold mishemanio akerwe na incitement. And what's part of it? Nirageduna no gratuikire tondu ni hari loss of engagement riria alegire gusaina tondu arona maundu mothe marafifa the ruling party kiama giake ni kiagirio ku participate. He kiama kingi mwene kiama arakoretwo makiama kiria girathana gia Suluhu na kenegirio ni kurugama. Riu andu aria matigirwo kuu ni andu ni Wanjakoya aku koguo Suluhu was basically fighting against herself or her shadow. Nukulikana una hili ya mundu gwitu former Chief Justice Emeritus Mutunga Mathakarua ndutuhete gitio muno ni undu wa kurwira democracy na kuruta wira muingi muno wa bururi. Mathi kukinya makigirio gucoka nukulikana mwanake twendete muno wetagwo Boniface Mwangi na kaidi tugakuma kuria Uganda no manyitirwo na magitochwo na njira nene muno. Kuo tukoiga githurano kiragirikirwo gutirai na githurano Tanzania, and the worst part of it ni njuragano tondu kuri andu maroiga andu makiria magiri mune moragitwo ange makoiga 700 tondu kira gekire wa kirumba mambire makihoria internet magicoka radio ciothe iria independent ikigirio kwaria TV itiarege guti undu ciugaga na oppression limwe tweciragia people not women would offer na mutumio ni amuretete down muno tondu tukoretwo ma fighter of women rights no riu riria wero ria raruta andu makoria kayo na tumia na mutumia rira mutumia kuma mwana meri kenda ni atumia makoragwo mena tha no ngiona riu no waratongoria kuraga na fortunately ni ndeigwa kuri andu mambiririe ku engage ICC ni guratuika no ende gutwarwo kuu no njuge turoetagirwo no January kuri Uganda August 2027 Kenya ni tukwenda twambirie kwira andu Gen Z riu twina aria menao riu matirenda wana na matirenda urimu. Leaders must offer democracy. No nginya ngone githurano giko ni competitive. No nginya andu metikirio kurugama na more importantly kuraga no ngai wagirwo kuraga mundu no kuragia na kajo ukaigua guko ni rero gurathire na guko na president witu ni chairman wa East African Community ndari araria but I thank you again him tondu ni ndronire president wa Somalia agicokia ngado akicongratulate mutumia ucio. It's very unfortunate. This is twekona guko ni tugire congratulations but I'm not sure dikuiguite na godra kenetio ni president. Yeah, we did. So as I finish no kuga lekei tulan tumenye this is 21st century, we are no longer in 20th century. Let's engage our people, let's provide democracy. Tondu rugu ni marona turi andu akigu muno. So let's move forward and pole sana andu maluseta mio yao na tuko mekuona justice moving forward. Thank you. Akiri ndira kuhiuhia tondu producer wakwa ranjera all should deal with the questions koguo tugugithina ihenya koguo ni njua take time tondu kuga nowe no akiri kagucia nake akiocokio kiurio kiu oheane maoni ma ndagika imwe please ni undu wa mathaa uria turona ugithi na mbere Tanzania gwiciria ni meriragiria muno maundu mamwe maria mona magithi na mbere guku Kenya tondu ndirona riu kiundu kira mareka muthenya wa muthi ni maundu meketwo Kenya makiria miaka 20 mithiru muthenya wa muthi athikiriria itu ni mekubatara mamenye ati mundu gwitwo Samia Suluhu ni arehitithio na arehitithirio barracks ni cia kambi cia jeshi na arehitithirio igongona private igongona ritari na raia ritari na mundu onoma wa Tanzania. My God. Igongona riu riri na atongoria peke yake na no ngwenda kumwira
athikiriria itu ati thiini wa igongona riu rirathie na mbere thaa ici kuria Dodoma kambeini cia jeshi, yours truly munene wanyu uria mweru haha ni Bwana Kamotho wa siasa cia guku Kenya, mweru ni weru ugitongoragia siasa cia niwe most senior ari ku ni athire gwikira kirore mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki athire ku benchmark ni athire koguo iyo ni omitugo irathi na mbere kura Tanzania. Na ndĩreciria nĩ ta maigwa manyoteire mũno gũkorwo magĩthiĩ ruti ĩrĩa thiĩtwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ makoretwo magĩthiĩ down the drain. Na ũhoro ũrĩa wĩna mũtino mũnene nĩ atĩ bũrũri ũcio ũkoretwo wĩ stable kwa ihinda iraihu, na oro rĩrĩa tũrecirĩtie rĩu nĩ twambĩrĩria ku embrace ũtongoria wa atumia thĩinĩ wa East Africa. Mũtumia ũyũ nake rĩu nĩ acokete agakĩoya bũrũri ũcio akahana ta kũũthũkia na njĩra njũru makĩria, na nĩ tondũ ũhoro ũcio rĩu nĩ akahana ta mũndũ ũngĩenda nginyagia kũrehe ngumo njũru kũrĩa atongoria arĩa mangĩenda gũtongoria marĩ atumia. No njuge anyway, tikwenda kũfocus na hau mũno, atumia nĩ andũ ega na nĩ matongoragia wega, no Samia Suluhu nĩ arathũkĩria andũ aitũ andũ anja arĩa mangĩenda gũtongoria. Tanzania ĩkoretwo ĩna stability kwa ihinda iraihu mũno, na ĩkoretwo ĩkĩruta siasa ciao na gĩtĩo, tiga ona no hĩndĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna gathĩna ngwĩciria hĩndĩ ya Magufuli rĩrĩa twarĩ na Lowassa. Generally hĩndĩ ĩno ĩngĩ ma president marĩa makoretwo kũu nĩ makoretwo magĩtreat their opponents na njĩra njega, na ithurano igakorwo igĩkwo na njĩra njega, but tũrambĩrĩria rĩu kuona maũndũ mambĩrĩria gũthiĩ out of line rĩrĩa Lowassa erega gũkorwo akĩnyitwo na agatukania kũhingĩrwo. Rĩu thaa ici ningĩ narĩo Lowassa ndakĩrĩ ho, rĩu nĩ agĩthiĩte, no tũkĩrĩ na Tundu Lissu na andũ arĩa angĩ nao makoretwo marĩ thĩinĩ wa opposition, na nĩ ũrona macokete makoyo magaikio thĩinĩ. Mũndũ gwĩtwo Hassan agakorwo atĩ Samia agakorwo arathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gũcindana nake we mwene, na andũ ethĩ a mabũrũri mothe mathĩ nĩ marona maũndũ maya matirametĩkĩra, nĩ mamaregete na nĩ marenda wĩigĩrĩrĩki na nĩ marenda transparency. Na koguo Tanzania mahana rĩu tarĩ kwambĩrĩria mambĩrĩria ibuku rĩerũ. Unfortunately ibuku rĩtegũkorwo rĩrĩ ithaka mũno, tondũ no nginyanagia makorwo rĩu mena mũgucanio, tondũ ũkĩrĩ president nĩ wehĩtithirio keheri-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kĩbinafsi na ũrehĩtithio gũthamaka bũrũri na ũranengerwo rũhiũ rwa gũthamakĩra bũrũri mũgima wĩna raia yothe, na wacoka wathiĩ wehĩtithĩrio na kũu ũguo rungu rwa maũndũ. Rĩu ũrenda gũcoka kũnjĩra ũgũcoka gũthiĩ gwatha wĩ president. Na mabũrũri marĩa mangĩ ma East Africa mamenye maũndũ nĩ maracenjia na andũ nĩ maregete gwathwo na gĩthũri na matigwĩtĩkĩra. Na koguo William Ruto arĩ Kenya arore one kĩonereria kĩu kĩrathiĩ thĩinĩ wa Tanzania. Museveni arĩ kũrĩa Uganda onake arore one kĩonereria kĩu kĩrathiĩ kũrĩa Tanzania. Mamenye no nginyanagia makorwo maki-embrace democracy ya kĩabiũ thĩinĩ wa mabũrũri mao. Thank you. Wakili Ndegwa Njiru. Haya basi, ningependa kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili ili wenzangu wa Tanzania waweze kunielewa. Ya kwamba wakati wenu ni sasa wa kujikomboa. Endapo mtaweza kubali kurudi nyuma, mtakuwa mumerudi nyuma kidemokrasia na kihaki zenu za kibinadamu. Mali vile mlivyoweka hiyo pressure, nendeleeni kuweka pressure vivyo hivyo. Maanake mna uhuru wa kujitawala, mna uhuru wa kutawala na katiba na uhuru wa kidemokrasia. Huko gitu mushie. Tugete inoti lesson turaran. Inoni is a travesty of justice and travesty of democracy. Na nijigiro mundu gwitwa William Ruto ati akicongratulate mundu uyo gwitwa Suluhu. Ano mesiria Suluhu ni guka na solution. Ninajua jina Suluhu ni solution. Kusuluhisha. Badala ya kuwa na suluhisho, ameleta matatizo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nerudi arathomithia bad manners mabũrũri ma kĩndũ gwĩtwa East Africa Community. Nona kĩrũra ciria angĩkorwo abana mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, aikorwo we nĩonire nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ wa East Africa Community athure Kasongo abana ta ciamani wake. Tanzania imefundishwa tabia mbaya na chairman wao ambaye ni Kasongo. Ni wabudhitie Suluhu tabia njuru. Tondũ mũndũ wĩtwa William Ruto dena criticize ona mũthenya ũmwe
andu aria makuite ona ndena caution Suluhu ni undu wa kuraga andu kuratuika niko kuite andu magana mugwanja niguo kiama gia Chadema kirauga. But even instead of him seeing that, kana a distance, kana a disassociate na andu asu makuite wene gutuma tumire mundu gwitwa soprano wake kundu gwitwa Tanzania. Elements fire si fire. Noma si noma. Mumeshinda mujashinda. Ruga kienda kuga atiriri. Da aikoro William Ruto matongoretwe na kada asisi yake na mundu gwitwa Adrian amukinyiria ndumiriri ino. Ithuĩ kwĩna mĩtugo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtangĩtĩkĩra na tũtagetĩkĩra. Ngeenda ngĩtĩkĩra tũkinye hau. Tũtingĩtĩkĩra mĩtugo ya gũtuĩkaga atĩ mũndũ nĩ acinda gĩthurano na 97%. Bũrũri wa Tanzania wĩna kĩndũ andũ milioni 70. Ũrenda kũnjĩra atĩ everybody came out to vote. Yeah. Mathabu acio mundu agĩkorwo akĩmeka thaa ici thĩinĩ wa imagination ciake nĩ mũndũ mũrwaru na ndũgecirie atĩ mũndũ agwĩtwo Kasongo ndarathoma na notice cia kũndũ gũgwĩtwo Tanzania nĩ arathoma na notice no lakini tunaenda kumwira atiriri ajitayarishe kwa sababu wa Kenya watazingatia mfumo wa katiba na sheria kuprotect election zao. Okay. Wakiri Dr. Adrian. Tanzania li. Yes. Is a unique country, eh? Yeah. Tondu makoretwo mari rungu rwa wathani wa kiama kimwe. Yes. Kia CCM kuma 1977. Okay. Muungano itondu manyitanire 1964 na Zanzibar. Yeah. Riu ri haria Tanzania riri tiga uraheo ndeto nyingi itari na muthingire ni haria twari riria twari under one party rule. Yes. For a prolonged period of time. Riria kwari na agitation kwari in the 80s. Yeah. Koguo Tanzanians ri me in the 80s. No ngirora nginya instrument na document ciao hiria imathaga ri the constitution, their laws, ciothe ri. Yes. It neighbors on the colonial kind of a law. Koguo riu what the Tanzanians are trying to do, they are trying to leapfrog. Ikuruga maume haria marite tu moke haria turi 2025 which is an impossibility. Tondu riu haria mariri ni haria twari ria twetagia multi-party. That's where they are. So they are in the 1992. Yeah. Na katiba yao ri ndingima entitle kugia na rights iria twina cio. Riu magio ni guthii ikinya gwa ikinya mambiririe hare ha gwitia riri change the constitution. Yeah. Riu mathie change for the constitution ire tondu na riu katiba ile yao iho ri weka ithurano Tanzania ciandikirwo ni ABC ni uguo katiba yao ugite ndungithi igoti-ini na iko niguo katiba yugite ri ona ongeruga iguru na mutwe ndungicenjia Suluhu ekudeclare na mabũrũri maria mangi mothe ri tondu ina global constitutional order ri mutongoria wa bũrũri kana wa America kana wako akonsidaga watho wa bũrũri ucio ugite atia na nikio rona Suluhu thutha wa kudeclare ni IBC not before thutha wa kuiya githurano ndukireke na ndakureka wari message make botikorwa na compartment ya kuiya githurano abotige ndakureka wari niguo ndauga atiriri thutha wa kudeclare ni Independent Electoral Commission ya Tanzania yauga ni kumiro 97%. Nikio rona ara congratulate ni atongoria including the President of the Republic of Kenya na riu ri undu ti mugeni twanagerera hau 2007 ri we had controversial elections Kibaki akideclare na mundu uria wa graduate wa mbere ri ari Jakaya Kikwete na nowe wacokire guka ria kwagire na post electoral issues riu niguo guthiaga in the world democratic order mundu adeclare ni bururi wao institution iria ciekuo riu hau neho athiaga na ona Suluhu njugi atiriri Suluhu aratuika racindire na 97%. Gwire atiriri 2017 ri riria twekire repeat election twacoka githurano-ini ri President Uhuru Kenyatta acindire 98%. Koguo na Suluhu ndakinyetie haria Uhuru akinyetie na akinyirie he is misleading our listeners. You can go to the data, you can check the data. Twacokera githurano ri twacokera githurano
koguo rĩ kũnyita 97% na 98% rĩ there's nothing unusual rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ ma ithurano rĩ maũndũ ma governors ma bũrũri rĩ mathiaga na order ĩrĩa ĩkuo rĩu Tanzania ũkono marenda kwĩyũkĩrĩria rĩ mambĩrĩria harĩa twambĩrĩirie meke saba mathiĩ mete katiba mena kũndũ kũraihu they have a long way to go no matingĩrora atĩ Gen Z gwitũ nĩ maraumũrũkire mathiĩ bara maugie atĩ ũndũ ũcio nĩ megũthiĩ bara to rĩu rĩ president wa Tanzania rĩ ũrĩa ũratangathirwo rĩ Suluhu rĩ she has been sworn in she's the president na ũndũ ũcio ndũgũcenjia that is the reality under the constitution tondũ nĩguo maũndũ makorwo mabangĩtwo mage katiba rĩu rĩ ithuĩ tũngĩka atĩrĩrĩ ta Kenyans rĩ o kĩhuhũkanio gĩoka rĩ kũrĩ nderire kĩgunaga there is turmoil now kũrĩa mwena ũrĩa wa Dar es Salaam na port koguo rĩ port itũ ya Mombatha rĩ ĩtondũ ona kĩhĩa mwene nĩ agĩotaga rĩu tũngĩ improve port itũ rĩ kũrĩa Mombatha rĩ na to enhance movement na nĩkĩo raigua ũhoro wa bara wa Lironi gũthiĩ Naikuru nĩ gũtũteithia rĩ rĩu port itũ rĩ it will become more attractive nĩ ũndũ wa clearance na ti kwenda tũrenda tithio tũramerirĩria ũru no nĩ kuona tũrona atĩrĩrĩ kwĩna opportunity ĩtondũ rĩrĩ opportunity ĩkwĩrehe rĩ tithio tũga gũthũka Tanzania no aikone gwakogĩa na thĩna rĩ wa transport rĩ we can capitalize on that for the time being o tũkĩmahoyagĩra bũrũri wao gĩa na thayũ tũtingĩenda kũgĩa na ikuũ tũngĩenda kũgĩa na thĩna no opportunity ĩrĩa muonete nĩ ya kũhe Tanzania no twende Tanzania gũthiĩ na mbere na kũgĩa stability na nĩ kwahorerete no rĩu at the moment tumateithie gukiria indo cia port tondu kago iria ciothe cimuvaga igithie Uganda igithie na kuria DRC igithie Rwanda igithie ku ciothe iria ingihota kuhitukira Kenya ri ihitukire Kenya no tumahoere ngai opportunity iria Kenya ironire ya guteithia Tanzania ni ya kumatumira tia gas ucio niguo wiro arutwo munene makeria atiriri mweshi mwaka gucia na mutikauge ngo tondu he marua njiriga kutumirwo ni Dr. Caroline W. Karugo PhD na ndumeire marua maya muthenya wa the 3rd of October 2025 that is last month end of last month naragio horo wa assurance to Kenyan nationals conducting business in the United Republic of Tanzania twina Kenya ingi muno ku kogo tukerio horo wa Tanzania twambe tumenye twina marua tamaya na njui ni wamonire mundu gwitwo mheshimiwa Kagucia marua mandikirwo mutumio cio gwitwo Suluhu ni Ministry of East Africa Community and whatever region they call it na yaragio horo wa assurance to Kenyan nationals conducting business in the United Republic of Tanzania. Yes. Na tukerio horo wa uria ikuihiana utumenye twina ciana citu bururi uriku na waigua ciana citu menye makiria ni Gikuyu no kimenyage atiriri bebeti ndirakwira thina na twina guo munene Kenya iratumagira Tanzania tear gas. Are you sure? Of course. But we have heard at the boundaries. We have heard at the boundaries. The numbers are not verified. Tukwenda tuyo numbers we tutingenda gukwa kwina gikuna kimwe but let's be factual abothikiririe twanda kubirwo at the boundaries our people are being affected kuna andu marabura no but Kenya, we need to be clear no Kenya no to atiriri we bebeti gurie tareke gurie RSF kuria Sudan re RSF nuramenya ni maronirwo mena ridadi cia Kenya na mishiga ya Kenya na last week RSF maroragire andu a Sudan magana mana ma 460 people na mishigera marahuthira ridadi marahudira shumete Kenya tia gas na werarugio kura kungi so na ndagika ithano mathaa ukimenyithio ni KCB Bank Assurance nitui maundu megie insurance ni marituhaga muno no KCB Bank Assurance igakuhuthiria maundu maya kuona ati no wamukire kavata life insurance health insurance business motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ motungata maya mothe ukimamukira handu hamwe hatari kugieka araniria na KCB Bank Assurance omothe kugerera 0711 087 000 kana ucera ruhonge rwa KCB umenye maigi megie uria ungigitira indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Turera thirikari no itume gĩa kũrĩa tondũ twĩhangagia no ũgitĩri it is not negotiable. Nyumba
10 ona nitayathirire. Kama mimi niko na mtoto wa 5 months. Sasa nimemwekelea huko hivyo kwa kitanda juu. Hakuna usaidizi yenye sisi yenyewe tumepata. Sisi tuko Kenya ama tuyuko Kenya? Kenya tunapitia shida. Sasa tunaishi kwa sewage. Hii government yetu ya Kenya tunaomba tutafadhali mtuhamisheni kutoka kwa maji. Venye mnakuja kutulia hapa mkiomba kura. Tutengenezeni hata kama ni mahema. Si lazima watu wakuve ndio watu wakuje hapa na madege. Meci ngoko ni iraiywo nguruwe ona bobo ni ikuiywo mburi. Oma weigiririku no shaba. Mama Samia Suluhu Hassan kuhitithio ta mutongoria wa bũrũri wa Tanzania kwa itĩna rĩa kerĩ. Na mũrutwo ũrĩa ũrahutirio matuĩka-inĩ ma ndoro kũrũmĩrĩra mbura nene Elgeyo Marakwet agwĩkĩra kĩgeranio gĩake thibitarĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho. Imwe kwa imwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. President wa bũrũri tũrigainie Mama Samia Suluhu Hassan nĩ ehĩtithĩtio gũtongoria bũrũri ũcio kwa itĩna rĩa kerĩ thikũ igĩrĩ thutha wake kwanĩrĩrwo ta mũhotani ithurano-inĩ nene iria ciĩrĩga bũrũri-inĩ ũcio. Igongona rĩa kwĩhĩtithio gwake rĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa maabitha a mbirarũ mũciĩ-inĩ wa Dodoma na rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere o rĩrĩ bũrũri ũcio ũgũmĩirwo nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya gũtũgĩria ũhotani wa Suluhu rĩrĩ Deputy President Professor Abraham Kithure Kindiki ekinyĩtie igongona-inĩ rĩu mũciĩ-inĩ wa Dodoma. Nĩngũkorwo ngĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Tũkĩamba gũtigana na icio, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ arutĩire mũkana maabitha othe arĩa mararũgamĩrĩra igeranio cia KCSE akĩmoria metheme igeria o rĩothe rĩa gũkũngia wara igeranio-inĩ icio. Arĩtio ũũ hĩndĩ ya kũhingũra container cia kĩgeranio rũcinĩ rwa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kwale, akiuga onao arutwo arĩa marahutirio matuĩka-inĩ ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet magwĩkĩra igeranio ciao thibitarĩ-inĩ na Ministry ya Gĩthomo nĩ ikinyanĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ igeranio icio iria igwĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ itigũkorwo na mĩhĩnga o yothe. We keep condoling with the families and praying that those who are injured have a quick recovery. In that incident, we had one student who was hurt. She was hurt on the left hand. She's at MTRH, and arrangements have been made for her paper taken to the hospital so that she can do her paper from that. Also, we made logistical arrangements to ensure that exam papers reach the schools that have been affected, and we have put in place a number of choppers who are on standby in Eldoret and that are delivering those exam papers this morning, including other areas like Trans Nzoia where it rained heavily yesterday. So that process is being done. Logistics have been put in place to ensure that at least each and every school gets the materials so that they can take the examinations without any Our intention, our plan, our strategy is to ensure that no child, no learner, this 996,078 misses doing the examinations during. Na rĩu ngũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ-inĩ wa Dodoma igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa President wa bũrũri ũcio Mama Samia Suluhu Hassan, na nĩ igongona rĩrĩa mũingĩ wa bũrũri ũcio ũtanetĩkĩrio gwĩkinyia na rĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa mbirarũ. Twambe tũthikĩrĩrie. Tunao pia waheshimiwa makamu wa rais wastaafu. Asante. Tunao pia waheshimiwa marais wastaafu wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, tunao pia mawaziri wakuu wastaafu. Mheshimiwa Rais, tunaye pia mheshimiwa mawaziri wa mambo ya nje kutoka Jamhuri ya Djibouti. Tunaye pia waziri wa mambo ya nje kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Jamhuri ya Botswana. Mheshimiwa Rais, tunaye pia mheshimiwa Engineer Sherif Megji,
Al-Shebi, waziri wa nyumba na maendeleo ya makazi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Misri. Mheshimiwa Rais, tunaye pia Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunaye pia Jaji Mkuu wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, tunao pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, tunao pia wakurugenzi kutoka Nĩ igongona rĩrathiĩ na mbere na tũkĩamba gũcokereria ciĩgiĩ igeranio cia kĩbũrũri iria irathiĩ na mbere. Kanjũ ya igeranio ya KNEC nĩ ĩrakinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia mawatho marĩa magathĩkĩtwo megiĩ igeranio marũmĩrĩrwo o rĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩyo Dr. David Njegere atarĩirie atĩ ministry ya gĩthomo hamwe na kanjũ ĩyo ya KNEC nĩ marĩkĩtie gũtũma ndege cia kũnyagia igeranio kũrĩa kũrĩ na mĩaraho ya maĩ ona kana matuĩka ma tĩri. Rose Mwangi, mwandĩki witũ wa mohoro Thika, nĩ aratarĩria. Akĩarĩria mwena wa Thika kũrĩa akorirwo akĩhingũra kĩgeranio gĩa KCSE mathaa-inĩ ma kĩroko, abithaa mũnene wa kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ David Njegere akorirwo akĩhinyĩrĩria nĩ nginyagia mawatho megiĩ igeranio marũmĩrĩrwo, mamwe mamo arĩ ũhũthĩri wa thimũ kũrĩa igeranio irekĩrwo gatagatĩ ka mangĩ. We are emphasizing on the rules that will help us to secure the integrity of our examinations. The first rule, and which has been made very clear to everybody, is on the phones. The phones remain our biggest challenge in effective and efficient administration of the examinations. And we have issued a circular to everybody who is going to be in the spaces where the examinations are being administered, that they must surrender their phones. That is including the center managers, anybody who is working in the school compound, whether it is a cook or a secretary or a grounds person or security. Everyone must surrender their phones to the supervisor, who is going to secure the phones in a locker. As soon as the exam is over, then the phones will be given back to them. So it's only in that space of 2 hours that everyone will be required to surrender their phones. The other rules remain, as we have always said, it is double collection for all the papers, and it has worked in the last 2 years. We've been able to secure the integrity of the second session paper. Njegere akorirwo akiuga nĩ marĩkĩtie gũtũma ndege cia gũtigĩrĩra igeranio nĩ ciakinya macukuru-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mĩaraho ya maĩ. What's happening in the last 2 days, areas like Trans Nzoia, in the northern part of Kenya, all those places we have deployed adequate helicopters so that they can drop the exam materials and Kameme kauka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkwambĩrĩria gwĩthondekera thumu wa bataraitha kuma chemicals iria igũthondekwo na hinya wa geothermal. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ugĩte ũũ akĩrũgũria waki wa kĩganda gĩa Kaishen Geothermal and Green Fertilizer mwena wa Olkaria Naivasha. Arauga kĩganda gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. For the first time in the African soil, fertilizer will be produced from ammonia that is coming from green energy. This is the first ever plant in this continent that this is going to happen. We will now have fertilizer that is not imported. For record, we spend close to 80 billion shillings every year to import fertilizer to Kenya. This plant will now generate fertilizer from our own geothermal resources, using local products, using local raw materials, local energy, local human capital, and 480 metric tons is close to 9.2 million 50 kilogram bags of fertilizer.
Arauga waki wa kĩganda gĩkĩ ũgũteithĩrĩria hanene kũng'ethanĩra na ũnyihu wa bataraitha ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte marĩa magomagĩra mabũrũri ma nanja kũrĩa bũrũri wa Kenya ũgũraga bataraitha. Not only will farmers have a reliable supply of fertilizer that is not predicated on events elsewhere in the world, whether we have war in Europe or elsewhere, we will not have trouble with logistics. But much more importantly, it's going to save us on our foreign exchange. In just the first half of 2025, we have imported 443 tons of fertilizer worth nearly 60 billion. That is between January and now. Each shipment represents a cost to our national treasury and to our dollar reserves, and a lost opportunity for young people in Kenya. Nĩũndũ wa mohoro mangĩ nĩ tũgoma nĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka right, na kuo gũcanjamũka Team Master Baby T Stacy wa Digital tũgagũtwarithia wega. Good afternoon, ciendete wega thaa 7 na ndagĩka 17 tũgĩcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria, asante sana. Ithaa rĩrĩ tũgũthiĩ tuthiĩte wega na nĩ tũgũcokerania na makiri magĩtũnora. Ithaa rĩrĩ nĩ tũgũhiũka kidogo nĩgetha ona tũngĩhutia ciũria ingĩ 2 kana 3 tutakuwa tuko salama. Ora tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you and thank you so much. Ndĩrenda kũrĩha biru 2 na ngwanjĩrĩria na biru ya kĩndũ gĩgwĩtwo Safaricom at 25. Safaricom at 25 Team Master. Yes, Safaricom at 25 maratumanyithia atĩ mena iheo nyingĩ. We kĩrĩa ũrabatara gwĩka no make sure nĩ ũratũmĩra M-Pesa, either nĩ gũtũma mbeca kana kwamũkĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩheo iheo angĩkorwo kũhĩtũkĩra ũrĩhwo kũhĩtũkĩra paybill, till kana pochi. O he mbeca iria watũmĩra ciringi 500 nĩ ũramũkĩra entry ĩmwe. Wona wagũra kĩndũ gĩgwĩtwo watũmĩra lipa na M-Pesa kana pochi kana send money, watũma kuma makĩria wa 1,000 nĩ ũramũkĩra point 1 kana 1 entry. Ũguo thiĩ na mbere na gũtũmĩra M-Pesa nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca kuma gwa Safaricom kana ũgĩtugwo kuma gwa Safaricom magĩkũngũĩra mĩaka 25 nĩyo ĩretwo Shangwe at 25. Joy Millers Limited nĩ Millers maragũthĩra mũtu wa ngano, mũtu wa ngima, mũtu wa ũcũrũ nĩ ũgũkorwo ũgĩũka, mũtu wa ngima mena kabagara na mena mwĩvoko. Na wega gũkwĩra ũgakorwo wĩ very careful gũkorwo ũkĩmenya atĩ ngano ĩrĩa ũrarĩa ĩrathĩo kuma gĩthĩinĩ. Yes. Ti ngano ya korogotererwo gũkũ mũndũ agathiĩ akabanga na package. Ndathĩaga ngano ndamenyaga ĩthĩirwo kũ, ngano ĩrarĩ njega ĩthimĩtwo atĩa. Na maũndũ macio mekuo na mĩtugo ĩyo ĩkuo na rĩrĩa gakinya hĩndĩ ya gũkĩmamũrĩka nĩ tũkamamũrĩka. No rĩu nĩ ndĩrenda gũkwĩra ngano ĩno ya kabagara kana Joy Millers marathĩa ngano yao kũrĩa kĩganda-inĩ. Kũndũ ũngĩthiĩ ũkore nĩ kwĩra thĩo. Magagũthĩra mbembe ciao kũrĩa kĩganda-inĩ. Magathondekera irio cia ng'ombe kũrĩa iganda-inĩ. Na mĩtu ya ũcũrũ yagĩkinya nĩ tũgũkũhe. Tũhe cia mwĩvoko na kabagara nĩ mathaa ma kukura kaugali. Yes, wenda mũtu mwega, mũtu premium nĩ mũtu wa ngima wa kabagara nĩguo Raha Premium. Ũyũ toguo Baby T auga ũthĩĩtwo na mbembe na mbemũ ũgabacĩrwo wega, wĩna minerals na vitamins gũtigĩrĩra atĩ makĩria ma kũhũna nĩ ũragĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na gũkĩrĩo na Joy Max Maize Meal nĩguo mwĩvoko ũũ naguo ndũrĩ goro, ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Well done, thank you so much. Tũgĩcokeria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na wakiri itũ. Ndagĩka 19 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe. Karibu bwana instructor. The instructor Gashie, I'm accredited instructor. Kidwa Petans Thank you so
so much. Korea banana neturatigire Banana Road how twakuhingurira supermarket njega the 63rd branch of Quickmart supermarket. Yes, rukuga atiri we wenda gwika shopping nginya mabura maya turoreta mathiguku wenda okorwo wenda kugura indo cia kuria wenda nguo wenda furnitures kindu giothe kire urabatara thiini wa supermarket ukaingira kuria Quickmart ya Banana Road ru ni ruhonge rwa 63 rwa Quickmart ruina kire giothe wendaga wenda gwika shopping uhonokie besha ingira thiini wa Quickmart ya Banana Road. Cia mutu wa ngima utekwaria cia Leo Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Leo Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Leo Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama menyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Mai matheru ma kunyua kuruga ona kana gwika undu ungi o wothe mucii ni mabata muno. Wagi wa mai matheru no ukorwo uri ugwati hari ugima wa mwiri waku we mahiu maku ona kana memera. Kenya Women Finance Trust KWFT riu ni makureheire ngombo bacirire muno niguo uhote kugura itangiria mai, water purifiers, kwenja ithima cia mai na indo ingi nyingi. Cera ruhonge rwa KWFT ruria rugukuhereirie kana utume ndumiriri kuri 22604 kumenya maige megie mubango uyu wa KWFT. Cemania na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thoita tukegangara haha mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22. Matha ukimenyithio ni Sawa Lotion. Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wira ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72. Kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara uri fresh, uri mutheuku, ururite na uri na mutarariko wa kuguciriria muthenya uri wothe uri na Sawa Lotion. Right, thank you so much. Kore kwa Petans Maratu irate T-Master. Yes, Petans Technical College maragwa ni maranirira intake hari kothi cia moko mena intake ihinda riri ugweko nwenda guthomera kothi ta video production, electrical installation, solar and CCTV camera installation wekinye kuria Petans Technical College uthome kothi cia moko nigetha ugie na ugi wa kuhurana thoko ya mawira. Namba ya thimu ya Petans Technical College ni 0707 490 390 0707 490 390. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni Absa. Riu Absa mena mutaratara wa play your cards right wa ukuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Ria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Thank you so much. Tuthiete wega anagokone gwa Kameme kayo ka muingi ndirenda gucokereria na mawakiri muthikiriria jitago James Masharia CEO Top Care Lands Kenya. Ndiragucokeria ngatho we muigithia ni uguo twaranete na Top Care mwaka uyu wothe no gathi na mbere na gutwihoka. Atiriri muthikiriria eniowe aikari aige ajunja na Jos Kakagudo Road kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care. Uhoro uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya. We wari na matanya ma kuigithia mwaka uyu nducerairwo muno. Tua itua ria guka guku Top Care onawe utuike umwe wa ikari acio. Twina mugunda turakwenderia junja 595,000 na kuo Kagudo Road Joska ne 495. Tuhurire thimu o riu 0719 311 355 o ringi 0719
11155. Thank you. Wakiri onao nĩ mahianire athikĩrĩrie nĩ manegenire mũno na rĩu nĩ gũcokeria tũracokereria no twĩna Stahili app. Yes, Stahili app ũraingĩra harĩa thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku ũkathiĩ ũgetha Stahili app kame download ũgekĩra special code kiugo Kameme FM hau na hau ukambia gũkenera coupons na discounts kuma gwĩ Stahili app. Well done, thank you so much. Shige nĩ ngũthiĩ ngĩrĩhaga pore pore ndenda gũcokereria na mawakiri. Ngĩrenda gũcokereria njuge atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ ndakena mũno nĩ ndwa news cianyu. Na njuge gwakwa mũciĩ gũtirĩ gwa mũtu ũngĩ ũngĩa kũruga mũtu wa kabagara ndĩkĩrĩa ngima. Thank you. Ndĩkĩrĩa? Ndingĩmĩrĩa. Asante. Na nĩ gakwanyu Kĩrĩnyaga. Nĩ gagwitũ Kĩrĩnyaga. Kanyu gwĩciarĩra. No rĩu mũkĩnena news rĩngĩ ciĩgiĩ Kasongo rĩ. Mũtigatwĩrĩga maũndũ marĩa arauga nĩ egwĩka. Mwoka gũtwĩra maũndũ marĩa ekĩte. Aiga atĩa? No igwe stories zĩrerwo atĩ cia gũthondeka fertilizer. Akĩrĩ stories cia Jamba. Rĩu no nyere mwoka mũtangacire atĩrĩrĩ. Mweri ithatũ November nĩ twamũtangacire Kasongo nĩ augire nĩ agaga kĩganda. No nyere mwoka mũtangacire gĩa fertilizer. No nyere mũthenya mwoka mũtangacire atĩrĩrĩ nĩ arakire. I would wish that you do that. Nigetha rĩrĩ tukorwo twĩ truthful people. Tutikeraga thikĩrĩria maitũ stories cia Jamba. I agree na Ndegwa Njirũ tondũ rĩrĩ augaga for the first time kuma 2022 for the first time no gĩkĩ autũka gĩkĩ nĩ kĩa mbere Africa for the first time. Nĩ kaũndũ karĩkũ augĩte ageka nĩ karĩkũ anatwĩra abingĩtie. Aigua macini ya cabaci nĩ ĩkinyĩte. Rĩu kũreherwo ya ngima nĩ marekire wega mũtuitũ wa kabagara nĩ ũkuona gwa kwendia cia cabaci. No nĩ ũraigua maraugire arathondeka cabaci cigana ngiri 6 mũthenya mũgima rĩrĩa etagwĩte. Nowe atwĩrĩte for the first time nĩ ndĩramũrehera macini ya gũthondeka cabaci milioni 1 ithaa rĩmwe for the first time. Ndeciria communications no mislead. Asa ko mislead ni advisors. Ndũngĩ advisor we mwene. We nĩwe advisor wake. Advisors ni amutho. Nĩwe advisor kama advisor. Advisors ni we mwene. We nĩwe advisor kama advisor make. Manufacturer wa macini ici cia kĩrĩa. Mũreke macini ciũke kahora macini yo na kũiganĩra meri ndo amenya no wĩra. Nĩ time. All right. Reke tucoke horo wa. Mũgatwĩraga maũndũ marĩa mekĩkĩte ti marĩa magekwa. Iturogetu nĩ ngeka mbara ya ngeka yakorire tari eka. Nĩ ũguo. Haya, return of dowry. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũmũhutia inyuothe tondũ nĩ nyonaga mwĩna icũhĩ. Rĩmwe na rĩmwe wakiri Mbũrũ Macua ndoka nakĩo no nĩ njũĩ nĩ very firm family man. Kone alibandire dowry. Macua nĩ happy married. Yes, very happy married. Onakorwo nĩ akĩonaga tũcui gũkũ agakiuga tũtirethamba wega no nĩ mũthuri njũĩ. Very firm na maũndũ ma family. Ndacokirie macembe rito. Gwĩtwo Mbũrũ Macua na gĩtĩo kĩingĩ rĩ. Yes. Nĩwe ũtũkũrũgamagĩrĩra kũrĩa. Kwa leader mama. Gwĩciria kamũndũ ena impunity. No andũ ũcio no nyende kuga tondũ reke njũrie kĩũria wakiri nĩ ndĩ igũrũ wakiri nĩ nguma igũrũ. Ndigũkũruta igũrũ ndigũtinda igũrũ. Return of dowry. Kũratuĩka atĩ last week High Court in a divorce petition atĩ ĩrarurire na ĩroiga atĩ dowry must be refunded following a divorce as it presents the existence of customary marriage. Atĩ rĩu ũhoro ũcio nĩguo wĩkuo. Na gũtharacoka kũratuĩka atĩ the court also declared the alimony is no longer part of Kenyan law because Article 45 provides for equality and therefore no spouse can be compelled to maintain the other after spouse. Ndiyo kara inyuĩ nĩ mũretĩkĩra no ũhoro ũcio after divorce. Na arauga atĩ nginya this also applies to Christian marriages na nĩ njũĩ inyuothe haha mũrĩ Akristiano. Ndiyo kara nĩ mũretĩkĩrania no ũhoro ũcio wa refunded following a divorce kũngĩgĩthiĩ ũguo tondũ gũthiĩ wega na gũthiĩ ũruti kwenda kwa mũndũ. Ona mũthea wakwa nĩekĩte wa Jubilee rĩu nĩo mararĩrio haha ũhoro wa gũcokia dowry na refund maũndũ matiganĩte. Does this ruling go against customary laws kana laws na ndiũĩ maoni manyu hihi nĩ marĩkũ? Na tũgacoka tũkoria kana courts catching up with reality or they are not considering African culture. Tũkwanjĩrĩria nawe wakiri Mbũrũ Macua. Njuge the marriage keeps on evolving. Mohiki kũringana na ũrĩa bũrũri ũrarĩ 21st century
na mohiki mamwe nĩ makoretwo me very expensive nĩ njũĩ mawakiri hano makwĩra nĩ mariĩte mohiki ũraigua kũrarĩhwo million or even more rĩrĩa na the western countries tarĩu marriage ituĩkĩte nĩ cia contract ũrathiĩ ũkahikia in fact if you go to Europe America part of Asia ũrathiĩ ũkaigua ũrahikania mũkaiga mwahikania mĩaka 3 subject to renew mũtumia ona nĩ mwani na mĩaka 3 no mwega mũgathiĩ kwĩ wakiri wanyu mũkarenew the contract na Kenya if you are not careful you might be headed that direction koguo igoti ũrerageria kuga rĩrĩa tarĩu mweka ũhiki na mwaracia na mwaruta mbeca icio mamirioni macio ma mbeca mũngĩthiĩ ũigue kĩhiko kĩu gĩtirathiĩ na mbere nĩ mweka divorce wĩna right wĩ mũthuri uge indo icio ũratwarĩte icokio maybe culture itũ maybe African culture rĩmwe andũ no maremwo nĩ kũgĩra indo icio no ũmenye igoti rĩrageria kuga you have that right no menye decision ino amikirwo high court koguo kuri andu mangigithie court of appeal malimori ni horo ni kwagirire but for me I think is a good decision ungiriigwe kihiko ni giathira ni mweka divorce na ni mwatigana na ni wa move on it is right oria tugiko tuigeta wakiruba biashara nawe tuigue biashara tutirahota kurutirania wira tuge ni twikitie milioni 10 tukiuge ni tukwenda mundu arute we warutete maybe 70% no uge ni ukwenda mbeca icio koguo ogo ni horo wa elimu ni wado ole tugaga any law which is inconsistent with the constitution it's null and void. Constitution article 45 ni very clear kiuga horo wa equality before mweko hiki na mwandiforce koguo nyone mwena rights koguo ngine nitweka nitwatigana na nigwatuika wina rights ndire na right ya kuga wakiruba tondu rari mutumia wakwa you earning 6 figure salary njuge ni uko need kuheaga alimu nene gana na mbere na maisha koguo ndire twatigana ngone alimu let's handle your life I handle my life alimu nene getha muthikiririe na cucu gacani igwe engineer ni kuga atia ali monene wando divorce marriage act ne rigaga mwatigana mostly mutumia ni etikiritio right ya kuga ni ego support ni muthuri no ligoti ni uge ni turahikanitie ni turatiganire na tondu ni kugeni ndingi urakirio housewife ugatuika ni ureheagwo kindu gitwo support not to stand kana maintenance not to standing ni mutiganite ni koguo watho roiga gutire high court roigire gutire kindu ta kiu nduri na right wethi ukaruta wira waku na ni ndute wira wakwa and I think for me this is the right thing to do na hi ni ndirona koguo ndore matwaranaga igoti ni nderero mwana gutiri undu tocio no uhoro wa ciana ukoragwo it is under the Children Act area atwikire enact 2001 na International Convention on Children iyo na uhoro wa mwana wa kiruba riria mwacirana ni gwiciria kwa mwakiri mali guku na ni magwetire makiuga uhoro wa mwana ifati ono ngithi igoti ni mudiaga on behalf as a friend of the child tondu mwana utikinyitie miaka 10 na ndangiri igoti-ini kuko iga mwana uyu kurigana na Children Act ni ekwenda guthoma ni ekwenda kuria ni ekwenda shelter among other things koguo no ri wino ero igo horo wa mutumia na muthuri ni mwatigana koguo I think for me is a mutumia arikagirio ona muthuri ndegwikirio tondu na muthuri so it's a right thing it's a right thing for me I think it makes sense wakiri wa kuria mukoro-ini ari unduire witu wa ugikuyu mundu angiageire na divorce kana mundu ni ahikaniti na mutumia na agacoka ningi agakorwo ati ni mathie matigana indo iria arutite ni ciacokagio na hihi no gukorwo tiguo kuhana thiine wa tamaduni ingi cia kundu kungi no igoti riu guriratuire ritirahingicana muno na ugikuyu na unduire wa ugikuyu na no ira make sense ati ungikorwo no watwarite ruracio thiini wa muci fulani na riu ni mwagicoka mwagitigana ruracio riu rungicoka rutuike ni rwatigwo ro kou riu nuona we ni ugukorwo henetio tondu andu ni maugaga mutingiikara na mburi na muikare na mutumia riu koguo mucagure kindu kimwe either mutumia acoke gwakwa kana mburi icoke gwakwa okay koguo ni gukoragwo na no horo cio na igoti riugite uguo hino riragitwara na maundu macio thank you then horo wegie maintenance ya andu riria matiganite ni igoti ni ria kana watho ra twathondekire no augire mutumia na muthuri ni maigananite na nikiwonaga ni hageire nginyagia na watho ungi wiho witagwo Matrimonial Property Act ura twiriga kurora ha muthenya ungi no kauga ati mwatu gutigana a divorce indo iria ciothe murahotete kuona mwe hamwe thiini wa kihiko ni iriganagio maita meri
na kuringana na waituka nginya uhoro wigi contribution ni rakirikana hocio turawarĩtie ha muthenya ũngĩ indo icio iraganio maita merĩ nĩkĩ tondũ nĩ mũiganaine mũngĩkigania indo iria mũrathukumĩte rĩrĩa mũrahikanĩtie maita merĩ rĩ gũkĩrĩ na ũmwe wanyu mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ atĩ mwatigana ũyũ nĩ ũrĩthiaga kũ-maintain ũcio ũngĩ nĩ ũrĩmũrĩhaga mbeca cia o mweri ũmenye thikũ icio atumia nĩ marathũkũma mũno ndwĩtĩkĩrĩtio wewe mũtumia ũtuĩke we nĩ ũrĩ maintainaga mũthuri mwatigana nake atĩ we nĩ ũrĩ mũtũmagĩra mbeca ciake cia kũrĩa na cia kũnyua na kũmũrĩhĩra nyũmba o ta ũguo noguo ona mũtumia nawe mwatigana na mũthuri waku ndũngĩcoka gũtuĩke atĩ rĩu nĩ ũrĩ kũrĩhagĩra mbeca cia saluni nĩ ũrĩ kũrĩhagĩra nguo na maũta macio nĩ wona mwatigana nĩ mwatigana mũndũ athiĩ separate no ciana that is a different thing tondu ni mukwaranĩria horo wa ciana na ũrĩa ndĩrona igoti rĩgĩka thikũ ici nĩ atĩ ona igoti bado ona horo wĩgiĩ ciana rĩra prefer atĩ bado ciana irĩ maintainagwo nĩ aciari erĩ nĩguo igoti maita maingĩ rĩra prefer na watho ũkona ona mwatigana igoti nĩ rĩrauga ciana icio akorwo nĩ irĩikaraga nyũmba ya gũkomborwo we mũtumia ũrĩrĩhaga irio nake mũthuri akarĩha rent ciana cieheranĩre mwatukane mweheranĩra koguo nĩ mawatho marakorwo marĩ very progressive thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ mawatho marathiĩ na mbere na actualize na kũrehe gatiba ya 2010 kũmĩrehe ĩkorwo na muoyo thĩinĩ wa operation yayo. Thank you. Gwĩciria kĩũria kĩu nĩ gĩakwa Justice nĩ athuri a Somalia na njĩra nene mũno no nyendire kuongerera kamũgambo kanini njuge atĩrĩrĩ gatiba kaitũ gakorwo kaugĩte atĩ the family is a fundamental unit of every society. Yes. Ati bũrũri ũthondekagwo nĩ family na gatiba kaugĩte atĩ bũrũri ũthondekagwo nĩ family andũ nĩ mekwenda magitĩre family ciao mũno nĩgetha tũkaye kugakinya atĩ nĩ tũragĩa na kaũndũ ga kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũcokia mbũri na nĩ tũgũcokia ng'ombe. Wow. Well done. That's a serious family man. Actually rĩ ũguo mawakiri macira rĩ nĩ macira wega. Yes. That is a correct position in law tondũ article 45 rĩ katiba nĩ recognizete family ũguo wakiri Ndegwa Njiroiga as the fundamental unit. Yes. Na rĩu ĩgacoka nĩ hete mbunge jukumu ya gũthondeka mawatho mara recognize customary practices and customary marriages. Rĩu issue ya kũrĩha ya ndawa rĩrĩ nĩ issue ĩikara ĩkĩrikaga is very recurrent especially gwakinya hĩndĩ ya mathiko rĩrĩa kwagĩa na ngucanio atĩ mwĩrĩ ũgũthikwo kũ rĩu nĩho ciũria ciũranagia atĩrĩrĩ arathikwo arĩ mũthuri wao nake mũthuri we akauga ĩhĩ nĩ twatiganire ũyũ nĩ aracire nĩ ekire atĩa na rũracio rwa thikũ ici rĩ ti ta rwa tene tondũ rũracio rwa tene rĩ ici nao kũringana watho rĩ kwĩna difference classification cia mohiki kwĩna civil kwĩna Hindu kwĩna Christian kwĩna Islamic rĩu under every culture na kwĩna customary na rĩu watho kĩrĩa customary marriage rĩ yagĩrĩirwo nĩ kũregister within 6 months no ũngĩrora ũmũthĩ rĩ andũ aingĩ Kenya nĩ arĩa mekĩte customary marriage no ũngĩtuĩria nĩ aigana maregistrĩte rĩ gũtirĩ rĩu wathiĩ cira-inĩ igoti-inĩ rĩ ũragia atĩrĩrĩ rĩu ũkonire warĩ marriage rĩ igoti rĩkũrora watho kwĩ igoti tondũ rĩgĩtĩkĩrĩtwo nĩ katiba na article 159 rĩkũrora the traditional mechanisms as long as tugaga they are not repugnant to justice and morality. Rĩu kwĩna decision itiganĩte kwĩ magoti mamwe maugaga dawary nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcokio no mangĩ makauga matiagĩrĩirwo nĩ gũcokio tondũ nĩ kĩndũ contextual tondũ rĩu kũrĩ andũ mathiaga makaracia wega magatarĩrwo na kabuku makerwo mũkũrehe mwatĩ na harika mũrehe mĩrongo ĩno kĩhembe kĩa ũkĩ ũguo ngumuthi mũtarĩirwo rĩu na inyuĩ mũgakorwo nĩ mũrutĩte na formula rĩu angĩ rĩ mathiaga rĩngĩ magacemania na muzai macemania na muzai okorwo nĩ gũtaũni-inĩ makamũringa mũzinga mamũringa mũzinga rĩ na kanyama ũguo kabũri ũkahĩhithia wega ũguo rĩ rĩu mũkarĩkanĩra rĩu akĩra rĩu rĩ mũndũ waku ndĩrĩ onake no ndĩramũrora no ndĩrebanga rĩu no akĩigũrũ kũu gĩkinya ribandi rĩ rĩu no tũrania atĩrĩrĩ ũyũ nĩ egũcokia mũzinga tondũ thaa ici gũtirĩ na formula maita maingĩ ona ũngĩũria ũngĩũria andũ aingĩ tiga hihi nĩ ta mũndũ ta wakiri Ndegwa Njiru nĩ mwathire mũthenya barigici nĩ athire na rĩu gũthiaga na the custom
to riu na kuwathie some catchers ni ri oko ni ta thiini wa kaba catcher ri mwatigana ri oko ni wathie na ciana ri oko na maintain ciana ri ndugucokia no oko ni watiga ciana ri uguo riu kuri maundu maingi makorwo gatagati-ini so it's a complicated issue ti issue ngedirwo with a single formula guku depend na circumstances to riu kuri angi mauga ruracio no rucokio okorwo ni warihite ruothe no ringi wakora riu nake mundu uria ri athire mbere athigirira mburi igirire ri nderiga riu ri gatuika riu ri nima no wakiraciti no ndwagikire ati andu gicokirie angi matigana ri no gutie mundu meraga no mamenyaga riu gwakinya ndaika ya muthia gukiuranio ehi mwiri gutwarwo kuri riu aya marauga ehi arari muhiku to mati moeria muico makionana ri merega ini uhiki uyu ungi nake uga ehi ucio ni athire ugakora ringi mundu ni ahikite customer ri akihika initially akihika kwa wakiri Mburu wa Mashua aikaranga ningi agithia akihika kwa wakiri Kagucia o mundu umwe riu ri riu akinya riu no gucokia ruracio no gucokerio ni wakiri Ndegwa ugacokia kwa Adrian ugacokerio wakiri Ndegwa Adrian akarigira mucakwe tukugera ruracio mukorwa-ini kana tukugera ruracio mugithunguri ora nyororoka reke tugiarigia arigia gwaku we gucokia kamutho arigia gwaku ri twagithie tukenangana irio arigia gwaku ri akarigia gwaku ri akarigia gwaku ni nanga ndiragicokia kindu ona guteke ndu gikorwo giukite gwaku gia gucokia maile jikoragwo iguru muno no kwenda kuga hau ngari cia auction in Japan no kwenda kugweta eka undu handu ingienda gucommit 10 seconds yes please 10 seconds no haikoti ro igire mundu ra gucokia mbeca ni mutumia no mutumia na kena right ya kwira ciari nywe ni nyumwarire ki mwarire ruracio no athina kaigwe ni atwara ciari yake igoti na mere riu indo icio ndacokirie tondu riu muthuri ndeguri gwetia aciari egwetia mutumia nake mutumia ke atia no kihiko no riri mundu mairona magikinye goti-ini ni undu wa breakdown ya system citu cia culture maundu mobiki ma ndigano tene thiini wa ugikuyu matiaragiririo thiini wa muingi athuri ni guikarira njungu maikaragira njungu riu maratiganira social media koguo murerwo atiriri andu macokirwo imukaro aikorwo konyu ni uramenya kuri athuri mangikara ndi magacira toyo andu matikae gutigana urerwo ambe ucoke kundu kuriku tondu buru wa gucokia ruracio korwo kaundu kena a lot of shame thiini wa family na gikuyu ekirite kaundu gaka ga tradition ga gucokia ruracio nigetha ekire as a stringent measure ya kugiriria ki ndigano ndikoneke tondu ndigano rioneka gwatuika family ni gucokira ruracio family yo ni tuikaga embarrassed koguo yari stop gap measure mwe yakuga atiriri ya gutuma andu matikae gutigana oria mekatia oria menda warara warota aigua ati marriage ni areterwo kwa mundu egwitwa Adrian ethirite muno aka divorce yari stop gap measure ya kugiriria gutikana gwatukana ki baranginyo na athuri yake amare mekure micii-ini itu ni mekwenda mathi ma inculcate culture no na virtues ici thiini wa ciana citu na thiini wa family citu na manine biashara na athuri na kanitha etige kubura athuri tondu athuri mararuta wira wa gucokia culture itu na tradition citu maundu maria kanitha etangivota gucira athuri thiini wa kiama kiao ni marahota gucira cira uriku marahota gucira cira ucio koguo andu mekwenda mekare na gitio na matianite makimenyaga ati kanitha iracira ira deal na the same society athuri maradilu nayo thank you no ni mwende ndireciria ni turi ari uhoro tondu ni jo muthuri ne ugaga ni wa kiama kiriku itoi ni ugaga kiama yona ndi muthuri wa kiama hey mwere na ndute we kwa imwe cirathi gatweka extravagant riu icio ni turi kiaria another day no ni ngio inyuothe muhihi muri athuria a maundu macio tiothe ndukagwetere Adrian ndukagwetere kamuno gutire mundu uyu polisi yake uyu memo no mona chef Gathemba gutire mundu uyu polisi yake gutire polisi yake itoikane ni athuri aya reka tukirie uguo akira reka tutigane nake ni kuga ati angigona gete angiukirio ya stage yake uyu ona ndangirugama mbere ya athuri arie
nä aikare harä a mahä-ndä-inä ta ithuä arege kä ndå gä tagwo atä rä rä må ngue tå gå aya notice of photography ndeciria mumenanagä ro ciaca ciå cingä ciothe ndä rona må gå thiä mwä mwena å mwe må no akinya ciaca nä ho ngoma ingä ragä ra ciona ici tå tirä hamwe na ndegwa njirå haya notice of photography and filming in entertainment joints koratuä ka andå aya mena joints na ndä arata ingä må no me joints burudani Sarvid Lake Naivasha Resort ciothe nä irabu nyingä Space Lounge othe arä a maigwätana magweta må rä ingä ndingähota kå må gweta inyuothe ndambä magatuä ka nä marahå ra a clients bica kana nginya artist arä a mathiaga kå perform kou without consent matigwä tä kä rä te na rä u nä kå ratuä ka atä thä inä wa data protection atä kwä na macira maingä må no na gå gatuä ka atä what does the Data Protection Act 2019 provide for under their complaints handling procedure and enforcement regulations ndeciria andå aya nä marathi magagä capture Ndegwa Njirå kå hå thä ra Ndegwa Njirå nä we very young here mena Stacy na no igwa Ndegwa Njirå no araria horo wa happily married nä Ndegwa Njirå ndä raiga nä onirwo kå ndå kå rä a keno rä u nyamå ici ikarehe thä na må no na magakä tuä ka atä joints ici nä irahå rwo they are being slapped a lot of kana makaheo a lot of charges magasuo and damages ndiå what's your take wakiri Mburu wa Macua ona wehe andå tå cemanagia harä Ridgeways tå cemanagia rä mwe na rä u nä gå nä gä kuhä rä ria nä no tå gwä cemania no tå gå cemania na Ngai agaikare arä o Ngai gwĩci å horo å yå å horo wa data protection nä å koretwo wä igå rå må no nä wagweta he act ä yo yahä tå kirio Data Protection Act ä yo ä rä ga kå hä tå kio 2019 na we have a lot of challenges tondu irabu ni ciagirwo gukorwo ringi kana ni mbica irahurwo those entertain joint ni mogirwo gukorwo mukirwo no menye kundu ku gutithiagwo ate mugathi mathaa mamwe inyuothe uthiaga goka thinacara kwi ungiuruka thaa inya cia utuku koguo ngwiciria ni gukuriko parliament tondu wa mheshimiwa Kagucia mekurikara makiroraga niguo andu cio act yo yahituketio 2018 there are so many emerging issues but the bottom line is that constitution ni kuheta right nyingi muno ya ciagirwo ko ikiprotectwo na parliament ni kio rero igathie kirora karora what the emerging issues tondu ni njui kuri andu mendete ria privacy na njira nene muno na riria mundu wathie riria wi kuria we na nduramenya uguthiete kurikeria marakara ringi uma na challenges ringi ucoke wigue mbica ciaku ni cionekire koguo for me I think is an area which is very sensitive ni ndirona andu magethi magoti-inĩ muno mundu akoiga ni ndoirwo mbica handu hana na akarihwo koguo for me I don't know how we balance tondu ni tukwenda andu matigukigirio guthire andu acio marambiria this entertainment nigetha magithondeke uturo wao koguo ni kindu parliament gwikare kiroraga na no wega tondu maramenya wandu ucio wikuo no maikare makiana ucaga makoiga ni gukuhurwo mbica mundu tekwenda kana mbica ikuhurirwo haria nigetha andu mekwenda kuhurwo mbica is a very is an area which requires a lot of vigilance. Thank you. All right, wakiri Kagucia. Well, ndireciria uhoro wigie Data Protection Act na no nyende kwira Mburu Macua ni ati ni watho progressive muno na watho uyu wa Data Protection Act ni ukoretwo kirongoreria maundu maingi muno maya emerging na nikio urona thaa ici uguo ni tondu wa gukorwo kwina watho progressive uguo wa Data Protection Act nikio kiratuma wone andu magikora hatika-ini ta ici no tukiaria uhoro wa ma ona tutekwaria nginyagia uhoro wa watho ri kuoya mbica cia andu mari thiini wa ikeno ciao ri ucio no undu mwega kweri impunity tondu riria andu mathiete kuria irabu-ini muthenya wa Friday mathiaga nuonaga ora mathiaga mundu akiuma na stress ciake na uma na mathina make agacoka agathie hihi ona ndegwikirite nguo ndaihu na ni muiritu ni mutumia ndegwikirite nguo ndaihu muno na ni merega kunjoya ngeini na guku githuraina it is very unfortunate they should have sued them I think so leure wathie muka ku kirabu-ini kiu mundu agacoka ningi athie kuria ri kuringana na indo iria arahuthira ri iria ngwiraga ndihuthagira ri ni agucoka ningi akinya handu ahinguke ona nyogotuka kuiria muhuthagira ni agucoka akinya handu ahinguke
okay Yitogaga. atiriri ni nyuma sorry okay ni acokaga ningi agahingũka kaundu wakoraga ringi mundu na eguthiite baikarite uguo magaikaranira na mundu wa hoguo kaundu fani nake ungi guikarite o nake ungi kunyitete kina na ungicoka tuirie mundu ucio ri mundu ucio ni mundu ukoragwo ahetwo gitio nginyagia kundu kwa kanitha-ini hiyo na ni akoragwo haria mbere ndika turanyita no akwa tari nginya elda no ni atongoragia hihi kwaya ndugakiatake wa kirimburu turonia adiga kumwatakira siasa-ini na nginya guku tubuge kuri mbica ungihura mundu muthenya wa Friday hwaini mundu ucio akorwo ni mundu tofauti muno na mundu uria ukoragwo kuma Monday nginyagia Saturday kana nginyagia Sunday na mundu ucio umuhitirie muno umuhurithanie na social status ciake muturire na ona kuri ndungihura mundu mbica age kuinuka gwake mucii tondu arainuka kwao koguo riu ni tondu uhoro ucio ri nikio ona andu ni maratwarana igoti-ini makauga no wakwirire uhure mbica ningi uka kuu ndiokaga ngemenyaga ni nguhurwo mbica na ni ungiambira kunjuria na kuhoya rutha rwa kuhura mbica ni tondu wa implication iria mbica iyo iracoka ikarehe thutha ucio koguo ona tukihuthagira tu common sense andu ni mekubatara gukorwo magigiciria muno haria mundu arahura mbica na pia kirabu akoni gwikuhura mbica ri igakiandikaga haria wega ukiingira ati guku ni kuhuragwo mbica at this time akorwo ni ukwenda kuingira uingire ukimenya ni kuhuragwo mbica similarly ono horo uyu wa CCTV onaguo no nginyagia wakorwo wikirite CCTV thiini wa irabu icio thiini wa ngari thiini wa kundu ngurani no nginyagia udeclare watho ni uragucommand watho uyu wa Data Protection Act ni uragudeclare ni uragucommand ati no nginyagia ukorwo ukiandika haria uhoro wigie kwanirira ati guku ni kuoyagwo mbica cia CCTV no ni kuri na watho ngingi urambiririe kurehwo uretwo uyu wa computer misuse na cyber crime ucio naguo ni uraregana na uyu wa Data Protection tondu thirikari iraruta watho kana turutuite watho wa kugiririria andu gukorwo magituika exposed na maundu mao no thirikari yo nyene ni irenda gutuika ati yo tita mundu yo ni irenda ati ni nyitaga information ya andu ngurani kana ni nyitaga ya information ya andu kiviao nginyagia private information ati we information ya muraranira na mundu na thimu mbica iria mutumaneire message iria mutumaneire thirikari ni irenda gucionaga riria yenda very sad igaciga handu na hau niho urona watho na guru wacoka kareho wa data wa cyber crime na computer misuse ni urareganwo naguo pia ni raia tondu aikoni turaregana na igutuika ni turanyitwo na mbica ici kuria irabu-ini na kura kungi ni urona undu ucio no interfere na your own privacy ri thirikari yo irenda kuingirira privacy yaku niki yet privacy ni undu heanitwo ni gatiba ya Kenya. Okay, thank you. Mugithi na mbere ni wega kumwira ni hindi Mama Suluhu arariria kuria arariria u tondu ni wajibu wetu kuchagua unyenyekevu badala ya kiburi na huruma badala ya hasira. Taifa letu ni moja na lina nguvu zaidi kuliko mtu yoyote yule. Demokrasia haipimwi kwa nani kashinda uchaguzi, bali kwa jinsi tunavyoendesha mambo yetu baada ya uchaguzi. Tutakuwa na nguvu zaidi pale kila sauti chanya au hasi zitakapo. Riu uguo ni wega gugikwira breaking news uria kuragithie reke tucokererie guku gwitu niwe wakiri Ndegwa Njiru. She's being sworn in public. In the barracks. Arehetirio barracks gutari na raia. Ara nginya ndia ni arahura roi aturia amutumia cia araria point. Mumenyerete kuhinyiriria tumia. Ndoi ni andu ma impunity. Mundu gwitwa Adrian na thirikari iria koragwo agitongoria na aria koragwo aciritio boro wayo na moko mega moreri ni andu ma impunity. Nikio urona nginya ria andu maranegena aria marakua Kasongo ni onire ni wega atumesa plan ria andu marakua kuire kakuria ndona mbica icio. Notice of photography and filming entertainment joints. Muthikiriria ratuthikiriria ambe amenye ati watho ungenda nginya kurecord video yakwa
Aikoro ni tumaita tutu ndiranyua kana ni mutu wa kabagara ndiragura. Onjire ni urenda ku record video yakwa nigetha menye. And that impunity this nigetha ngube consent yakwa. Jetekera tuhurwo bisha. Ungikora ngari yakwa ithukirite barabara. Tiga ko ni record. Tiga ku record kana ngira ithirite maguta barabara na ndina kibuyu. Ndiete kugura maguta. Tiga ku record nigetha utume mbica thiini wa mutandao nigetha nduike embarrassed. Nyukuriha. No nginya uribe tondu ri weka ugu niwathukire mundu kindu gitagwa reputation yake na reputation ni ri goro muno na ni uturauga ati nginya cira wa defamation no ureterwo against you ni undu wa giko ta kiu. Number 2 ni wa infringe kana ni wa ingirira privacy yake muno na njira nene muno tondu kaundu gaka pengine ngwikaga ndikwenda kaga kumenyeka kana ni ndireka tongi nyokoro gika kaundu koruta karia mundu agwitwa Adrian yangecira ni aikorwo agika to nake ni tukiui maundu maria nikio anegenaga muno kamarima gaturima no korwo nginya kaundu karia ureka ni kaundu private ndurende ko kimenyeko kuria ureka koguo muthikiriria wakwa twenda muno umenye ndire wathi wabura mundu mbica atekwenda kana atoyi wamoya video kwina legal consequences against you. I love that. Kau ni kaundu ka bata muno gekikite nigetha tubote ku protect integrity ya andu tubote ku protect micii ya andu tondu riu micii ni thukitu muno ni andu aingi ona tokoro no kwali turarie nawe na nyino ande gode kumenya kana turachimene kana turarie nawe ucio menu watumba bica ni atumwa gigi kiriki maramari gigi kiriki tharia Luna kenyi no ande goto ndaki kana twaragie nawe kana tunyuga nginya maita mai turanyu nawe kana twathi nduka twagura mutu wa kabagara nawe riu nake gwiciria akiria bena mpango wa kando kogo ni maundu mara turagirie go protect the integrity of the society na tuka protect nyamici ya andu na nginya mawira mandu to nginya mawira maingi muno mathukiritio thiini wa mitandao eriku kogo mundu amenyage ni kaundu utagirwo ni kurwo gika impact yayo thiini wa society ni ati ni tukorwo twina an orderly society ni tukorwo tukibia na itio cia privacy ya mundu tubia na itio cia moira maria mundu akorwo akiruta ko dress iro ni watho progressive na ti watho wathondekwa thaa ici uturaga ku ti ati ni watho wathondekwa uyu ti watho maria tura complain ni undu wamo ni watho igi data protection no kwina watho tura complain urathondekirwo ni thirikari ya Adrian wa Computer Misuse and Cybercrime Act ucio ni turanegena niu tondu ucio na urauga atiriri ati na ndiagirwo ni gukorwo angiandika njuge ati Kasongo ni areka uru ni arabenania ati riu Kasongo no oke delete platform yakwa na atharie page yakwa acio ni maundu maria turauga ni maundu mabitukitwe ni vinda but tiracokio miaka ya Tanzania tutingicokia miaka ya Samia Suluhu ko tutingicoka so to me if I was to answer the question I would think this is a progressive law we need to look at it in a progressive way because it's a law that is meant to protect our society and the social fabric of our society. 1 minute 2 minutes Dr. Adrian hau wakiri mashira wega noguo wakiri ndego njiro igari niguo kuri kwi mawatho on privacy is at article 31 privacy is underpinned uhoro wa information ya mundu ri ndungimerithia uria kwenda na kwi data protection act na kwi ino itagwo computer misuse and cyber crimes act section 37 criminalizaga it's criminal in fact tondu ni uhoro ni serious uhoro wa andu kuoya mbica ciene magathie gutwara kiria tathikiriritwo ni makwenda kumenya kau muno ni anyagia mbica muno na mundu agucagio rungu ario ika gaka ni very important na uyu ni watho uria wahitukio 2018 the original Computer Misuse and Cyber Crimes Act tiga ici amendments irokire ino ni yahitukirio mbere 2018 igitwarwo high court igithitangwo about constitutionality na akiaporo ni igoti so section 37 of the Computer Misuse and Cyber Crimes Act yugite atiriri a person who transfers, publishes or disseminates including making a digital depiction available for distribution or downloading through a telecommunications network or through any other means of transferring data to a computer, the intimate or obscene image of another person commits an offense and is liable on conviction to a fine not exceeding 200,000 shillings or imprisonment for a term not exceeding 2 years or to both. No igwa
distribution ya intimate or obscene image of another person. Na ngwiciria ni guo wakiri Ndegwa Njiru ekwerekagira wakora andu mahurukite handu guo makinyua curu makinyua curu makinyua curu ri magithii kinya riu ringi we nawe haria no kuoroya ucoke utume ni ukuohwo you be jailed. Then number 2 ri from a civil point ni ngene njirite macira maya ma andu ku security image for commercial gain. Taru mbica ciaku ri ikoyo mundu agathie kamihuthira for marketing. I've dealt with such na mundu ucio ni aheirwo compensation ya 500,000 shillings akirihwo ni undu wa mbica yake kuyo mundu agathie koya mbica ya mundu Facebook ini agathie kamihuthira ku market kirafu ni giko kirafu giake kana mukawa wake ucio ni arihirwo ungi akahuthira mbica actually institution ikahuthira university ikahuthira mbica ya mundu thini wa graduation without consent. Riu naho hau ri 500,000. Koguo kwina macira ma muthemba ucio na tariu weri gwiciria ongerora gwiciria ngane tukugia indo twarora andu marahuthira image yaku wega ri tutirabatara kindu kingi tikindu gwe tukubatara tutirabatara koroka twagia indo tondu watho we on our side ni uregete uhoro wa distribution ya images cia mundu for commercial gain for uses without consent. Na consent no nginya heanwo na no withdraw consent after some time. Ohe mundu for very specific person. Arehete no matatu manjekere design. Niwe ko he mundu ungi urahuthira mbica yaku ri. Umurehe tugie indo. Umurehe tugie indo tondu keria ri ende that kuna I've dealt with such cases. Koguo no kaundu kahuthu. Kau ni mbeca cia na ihenya. Iria twitaro hanging fruits. Ongerera mundu ungi wina ri mundu bica yake itarahuthirwo wega ri ni okende mwake na ndagitari thina niki tuongere tugi atiriri ona to thini wa photographic na filming peke yake nona teruwe baby top karata show no itu turari muthenya umundi ungimioyo mitware thini wa YouTube yaku nigetha ngirie go promote YouTube yaku na nduturitie ni tugukuria kindu ndirota kuona mbica cia Adrian muno riria mena kasongo ria marabeni andu igatuika ni ro muno igekira thini ona makuoho ona ni mekuoho kana riu ri rikureketie tondu ndaigua riu ri uyu ni tukuhana defamation riu ngodaku atiriri uhoro wa andu gwikira post ati kirabu ri mukauga that now you are entering a filming zone at photography that is nonsense ndungihura mbica ya mundu koguo kohe kirabu gikirite ka notice gakuga ati waingira guku ni wetikira kuhurwo mbica ucio ni uguruki no ngihurirwo handu mbica handu hothe that notice is irrelevant tondu watho ndugwitikiretie uhure mundu mbica utari na consent yake express consent andikite akauga hurwo mbica koguo ndungihura mbica ati tondu unaona mundu akihiuria ciega imwe ciake wega ekuhiuragiria gwaku kirabu umwe atwikire umwe wekire kuria kwenda acha na mundu ucio ni ena right ya compensation na kindu tuta enforcement nigetha mbica yo rutwo to be brought down kurigana na watho na arihwo mbeca njega and live happily thereafter. Na ndio niki kiratuma Adrian yeciria ati no mundu arahiurio ciega tu dia reciria oro aciega niki muno muthenya wa muthi ni areciria oro aciega muno unajua ni kiumbe aciega ni kiumbe kiko na makaratasi ile inaitwa dolari. Thank you so much. Ndeciria wakiri Ndegwa Njiru nigetha riu ri ahinguke maitho mutie maria manene Adrian areka arari oro wa ciega arorete Stacy. No. Ndegwa Njiru ni ukurihio. No, we cannot allow another count of defamation. Yes. Tutingetekira mwakiri Adrian ageta bia cia Samido. We refuse. Tutikonina mwana oge umwe witu. Na ndagika mathaa ukimenyithio ni KCB Bank Assurance